Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shoa Shoa. Thikagĩrĩria Shoa Shoa. Nyumaga rĩndiũ-inĩ Njuguna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa, yes on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Aikaria gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Iyo na ũndũire witũ. Ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũcio Tonia. Gaka kairĩtu mami nĩ kandũndũri kerũ matawa irimũ wa Wambũi gakuĩte tawa njikũ wa Sun City nokĩo karathigitha ta DJ nokĩo karathigitha ta ndiburu Sami ndokere tuonana no ngeganithia. Philip Real Image. Gaka kairĩtu mami gatirĩ thoni rĩrĩ nĩ rita rĩa kana kũndĩa bĩa ngwenda karutwo mĩtugo nĩ kanaite na keroto nĩ kagata nĩ thitima na keroto nĩ kagata nĩ thitima kajeyũkere tuonana no ngeganithia. Shikongata Malamba kukwate. Gaka kairĩtu mami no ngĩkona gakenaga ngĩgirĩka nĩ ũndũ wako gakenaga niĩ ngĩrĩrio nĩ ngoro ĩno nduta wa wairimũ mami ũhoere nduta wa wairimũ mama ũhoere macete okere tuonana no ngeganithia. Zunguka Afrika, twende wapi? Gaka kairĩtu mami nĩ kandwaririe ndĩkonaga mena mani ngaita maithori ũĩ maithori marũme mationekaga nyonaga tarĩ gakoma ndatũmĩirwo nyonaga tarĩ gakoma ndatũmĩirwo gathenge okere tuonana no ngeganithia. Judy Kamande salimia Joakim Katuasis. Gaka kairĩtu mami kanyumire kũ ndĩkonaga ngũrĩaga niĩ ngahũna ndĩkonaga ngũnyuaga ngarĩũkwo kana nĩ ndakĩrogirwo na ndimenyaga kana nĩ ndakĩrogirwo. Na ndimenyaga kabundokere tuonana no ngeganithia Kongo Smart Mhesh Gaka kairĩtu mami nĩ kandũndũri kerũ matawa irimũ wa Wambũi gakuĩte ta Wanjikũ wa Sansĩtĩ nokĩo karathigitha ta DJ nokĩo karathigitha ta ndĩmbũrũ Sami ndokere tuonana no ngeganithia Gata Asanti dadi Wambũi wa Mũraya ngoigua kwerwo atĩa nĩ mwahandire Maina two bros Etagwo Tony Young ruru itagwo no ngeganithia arakinyia wega ndagika 33 icio nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. How you doing? Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Shũa Shũa ya mũthenya mwega wa tarĩki 23 mweri wa 6 mwaka wa 2026. How you doing? 22989 Inoro KE Njuguna Irimu official na of course mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo Gaka kairĩtu mami nĩ kandũndũ kuma ha gũthiĩ na mbere hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ Topical Tuesday thĩinĩ wa tabarĩra ya Shũa Shũa wa Sansĩtĩ mũthenya mwega wa Jumaine. You're welcome. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ, njĩtagwo Karwimbo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello, hello, hello. Oh yes. How you doing? I'm doing fine. You okay? I'm okay. I'm good. It's good to see you, man. I thank God. Yeah. We're here. Yeah. And we're good. Athiriri. Ati kwanyu kwerwo atia nĩ gũkinyĩte ũndũ ũhana kura. Kwĩna kĩnundu no mbura ndĩraumũkana. It is likely nĩ kura mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Ta nĩ yure mbembe nĩ ciambĩrĩirie kũgĩa tũ brown rĩu. Ka brown nĩ mĩthia-inĩ ya kĩrĩa rĩ ya ithangũ rĩ nĩ yambĩrĩirie gũthiĩ kĩgĩa brown kuga mĩri nĩ yambĩrĩria kwaga kĩndũ ĩragucia rĩu. So ĩragucia maĩ mayo nyene. Ĩyo ti heho. Ĩyo ti heho. Ti mbeho. Ona kũngĩkorwo heho rĩ mbembe iticeaga. It is very hard. Ũngĩona mbaa ĩracina mbembe ĩyo yũkĩte nginya na twana twayo. Mbembe irahĩa nĩ mbaa ngumu sana. Ndĩhiũhaga kũhĩa. Mbembe ndĩhiũhaga kũhĩa tondũ rĩrĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo the fibrous roots. Then ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo linear veination. Veins ciayo rĩ ciarĩte raini, ciarĩte raini mĩkiha, mĩkiha mĩkiha, na nĩ ĩkoragwo na rĩrĩ na tũcuĩrĩ. Wona rwamba rũu rũkoragwo mbembe-inĩ, kabebe-inĩ rĩ nĩ rũhotaga kũnyita ũigũ ũcio na rũga convert immediately ĩgatuĩka maĩ, gakarũmĩrĩra kamũng'ũrũng'ũrũ karĩa kagata gaikũrũka gathi o harĩa gĩtina-inĩ. So it is very hard ũkore tendency ya gwĩka ũguo. No rũcinĩ no ũkore mbembe hau base yayo rĩ na kawĩigũ hau base-inĩ ya mbembe. Very good. Waru rĩ nĩ igaga maĩ macio mahehu mũno rĩ nĩ matendaga gũikara ithangũ-inĩ for longer ona mboga ona nĩ ũndũ wa rĩrĩ kawaru rĩ ndũĩ kawaru tiga kĩrĩa tiga smoothie, ti smoothie kahuti. Number 2 mahuti mako matirĩ ngata, ti ta thara kana kĩgwa kana mbembe, matirĩ kangata kau. Mahuti ma waru rĩ matirĩ handũ hacemanĩtie hakainama. Good. Ta ũrĩa gathara tondũ gathara onako no gekaga ũguo. Gathara nĩ gekaga ũguo. So mahuti maigaga waru cigaga atĩa ũguo rĩu nĩ ikĩhĩaga na ihenya. Nĩcio ciĩtagwo compound veination. The network veination. The network veination with serration nĩ maitho. Abana compound eyes. Aja compound no harĩ ũhoro ĩgiĩ mĩmera ũndũ ĩtagwo compound. Nĩkĩ compound? Ti fertilizer. Kana compound leaves? Compound fertilizers. Eh, is it? Gũkorwo na straight fertilizer na compound fertilizer. Ehe, straight fertilizer nĩ ĩrĩa ĩna kĩndũ kĩmwe tu. Straight. Eh. Ĩĩ. Na ĩyo ĩngĩ nĩ mũtukanio. Mũtukanio. Ĩĩ. Ũrĩa wonaga 666, 60 60, anga 40, Ĩĩ. NPK, Ĩĩ. DAP, Ĩĩ. icio ciothe. Eh, o icio nĩ compound Icio nĩ fertilizers. compound. Ĩĩ. Straight nĩ ĩrĩa ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ, ĩĩ, oguo nĩ calcium, Nĩ calcium, mũtheri. calcium. Ĩĩ. Akorwo nĩ phosphorus, phosphorus. Ah, na tũtitaraga kĩrĩa micronutrients, Ĩĩ. tũtaraga macro. Ĩĩ, macro. Macronutrients. Ĩĩ, iria ciĩkuo na gĩthimi kĩranyitĩka. Ĩĩ, gĩthimi gĩkũnyitĩka ningĩ ndũngĩkiuga atĩ straight fertilizer ya boron Ĩĩ. na zinc. Otherwise ndikĩrĩ na ũru. Anehu. Mwathani atũhe mbura Ĩĩ. nĩgetha kĩrĩndĩ kĩnore. Kĩrĩndĩ nĩ kĩhĩnjaga mũno kwaga mbura. Kũngĩtuĩka gũtirĩ mbura. Ĩĩ, tondũ mawĩra mothe rĩ Ĩĩ. mambagĩrĩria na mbura. Onehu. Rĩu rĩ, Ehe. weheretie cia mbura rĩ, Ehe. matũra manyu no anga makĩrĩ moru. Matũra maitũ ti moru Ĩĩ. tiga no uge ũcio twakĩroka gũkĩheo Wa tũtikanaumĩre. ha ha ha, ĩ ũkware. Thursday. Ĩ wa mũrũrũngano. Gwatuĩka kũrĩ na ciringi mirioni 200 Ehe. irutĩtwo cia gũgakĩhe goons Ĩĩ. atĩ nĩgetha ciote mbeũ njĩthĩ. Ang'etheri a mbeũ njĩthĩ. A mbeũ njĩthĩ. Atĩ mena kĩondo kĩa mirioni 200. Okay, ũhoro ũcio tũtiũĩ wega Ĩĩ. no Gachagua ndahĩtagia. Nongeganithia. Atĩrĩrĩ. Mahĩtia marĩa Ĩĩ. mahĩtia marĩa manene mũno president na ambunge mekire rĩ Ĩĩ. no kũruta Gachagua wiki magĩrĩire marutie harĩa thĩ Ĩĩ. mamũmunye na mĩri Ĩĩ. mamemeherie mũndũ wothe moyaine mũndũ wothe mageithanagia Ĩĩ. mũndũ wothe ũhana kũu tarĩ gakũnia rĩu ka mwena wa Ruto Ĩĩ. mamũrute ũndũ mamũruta ũũ rĩ mamũribaribe Ehe. rĩu mekire ũguo ĩ mathire kũmunya Gachagua hĩndĩ ya riũa. Ĩĩ, riũa. Na matiambire gũitĩrĩria maĩ haha gĩtina-inĩ Ehe. nĩgetha ndagatige thuna. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu mamũmunyire Ĩĩ, na nyonaga na Gachagua akoragwo ngurubu-inĩ imwe na namba ĩngĩ. Cia thirikari. Nyonaga na Gachagua angĩkorwo arĩ rĩrĩ rora ngurubu-inĩ ya goons. Matiũranagia atĩrĩrĩ. Akorwo na nguni 4. 0722 ũyũ akoragwo Irimũ. Oa wangũi. Gakuĩte ta Ma ũrĩa Gachagua uga city. ona mweterere thikũ cigana ma ũkoraga noguo kuma oguo. He has his intelligence deep in the state house. Nĩ atĩrĩrĩ, Eh. nĩ atĩrĩrĩ, Eh. andũ arĩa mathiĩte nao rĩ Eh. thĩinĩ wa ũtungata rĩ Eh. amwe nĩ matigirwo kuo Eh. we ona ingatĩtwo mahanaga tarĩ gacerũ wa gacerũ. Gachagua nĩ very intelligent no no na andũ angĩ ona andũ angĩ mamũtigaga Ĩĩ. nyonaga tarĩ o icerũ ciake. Wenda karutwo mĩtugo. Ona gũtuĩka no korwo nĩ maragia no wa mũmbi Nĩ thitima. Na no mũmbunge wake. Ĩ, wa kũu kwa okorwo marĩ o ũrata tigane na gũkũnja mataragia mũno. Ũrĩa rĩ Nditũ imwe mũthuri ũcio ndahĩtagia. I might disagree with him on several things. Eh. But on that one, Yes. hau no njuge ĩ because energy ĩyo nene ya gwĩka atĩ ya kumĩra tũkarũrũngane rĩ Eh. tondũ we have seen atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ nona ona mũngĩrũrũngana Eh. ona mũragane mũthire inyuothe Eh. ĩngĩtigwo ĩgĩtongoria mathangũ Ĩĩ. nona i Eh. ti atĩ nĩ tuĩke atĩrĩrĩ atĩ rĩu iyo nĩ yauma gĩtĩ-inĩ. Ehe. Ĩhĩ. Na ndĩrĩ ceasefire. Ndĩrĩ ceasefire. Ndĩrĩ ceasefire. Ĩhĩ. Na ndĩrĩ rĩu ti rĩrĩa thigari taugaga atĩ thigari cia tũra ihũraga andũ na mũthĩ. Ĩĩ. Nĩ wĩtĩte andũ mahũragwo na mĩũthĩ? Ĩĩ, mĩtĩ. Mĩtĩ. Eh. Kĩrĩa mweka mwathiaga mũgakora thigari icio arĩa erĩ manyitwo mũkũhũrwo ngundi nĩ icio thigari tondũ ciothe ciũkaga irĩ ndune maitho gũtirĩ ũrĩ bunduki mwaikia mahiga Ĩĩ. kumbe ciĩtagwo RDU kumbe ciĩna mahiga ng'ong'o Ĩĩ. akai mũkũhũrana na mahiga hau kĩrĩa mwaruta Ĩĩ. ndwĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩruta mũcinga arabu hĩndĩ ĩyo rĩ guns cia hĩndĩ ĩyo itiakoragwo irĩ well prepared. Guns cia tene ciahanaga atĩrĩrĩ Njũgũna nĩ ararũgama gĩtogothi Ĩĩ. Karwĩmbo nĩ ararũgama gĩtogothi Ĩĩ. andũ arĩa marũaga rĩ nĩ agũkũ gĩtogothi Ehe. a mwena wa Njũgũna Ĩĩ. na a mwena wa Karwĩmbo Ehe. nĩ wanyita Ĩĩ. ũguo ona ũthũkangi ũrĩa wakoragwo kuo mĩingĩ rĩ nĩ wa gũtua njamiũ. Nona hau kamũgũnda kau kamerete tũmĩtĩ hau, mawakoraga mĩtĩ ĩrĩa ĩrarũagwo nayo nĩ ĩrĩa ĩtuirwo ha Hau. Ũkamenya andũ acio ona matiuma prepared. Rĩu aya mani ũmakoraga harĩa Konja na harĩa ngurubu mena mĩtĩ mĩconge wega, wĩna nginya hando njega ũndũ ũtangiuma guoko, no nĩ mũtĩ wa icembe ũguo. Mũndũ ũcio ena thikũ ta 3 Cia cia meharĩrĩria. gũconga na gũthondeka kahando harĩa kũhota kũkumbatĩria. Ũguo rĩ, ĩno thirikari ndĩrĩ ceasefire na Ndĩrĩ. tũthimbo tũrĩa thigari Doesn't. ciahũthagĩra tũirũ twa buraki atĩ atĩ twagetaga makanyitanĩria gakahana gakahana kamũkwa ũguo, getagwo wacha maneno. Gwekara mũndũ ahũragwo na gwekara wacha maneno wewe. Twacokirio thito. Rĩu nĩ ũng'ethanĩre nao na mĩcinga na matirĩ tha, They don't. makoragwo under instructions, so there we have to think Atĩrĩrĩ, twice. On that one, ndĩrecirĩria atĩrĩ, tondũ nĩtuonete thirikari ĩrĩa ĩkuo ndĩrĩ ceasefire rĩ, tondũ tũtirarũrũngana, one, tũtirarũrũngana nĩgetha mũndũ ona ũmwe aume gĩtĩ-inĩ rĩ, we have no business going out. It is true. Energy ĩyo tũmĩige, tũmĩetererie August ya 2027, tũkamĩhũthĩra kũingata ũrĩa wothe tũtekwenda. Alafu nĩ ũranoti Kiambu, thigari kĩrĩa thirikari ya rita rĩrĩ mani mũgomo warĩ wa iyo na nĩ mwarũire na thigari igĩcoka kambi mani, ũgacoka igua andũ no marahũrwo na mũtigomete rĩu, ona nĩ mwacokire mawĩra-inĩ inyuĩ nĩ mwariganĩirwo, ũkaigua ng'ania nĩ agĩirwo. Tene gũtiarĩ ũguo, mũgomo wathira thinacara. Warĩkanĩria ngiraũndi. Wakorwo nĩ ũringire mũthigari mwacemania gwa ikombe, ũhoro ũcio nĩ wathira. Akorwo nawe nĩ ũringirwo nĩ mũthigari ndũĩ gũtiarĩ nginya ĩpoa, ũhoro ũcio wathiragĩra ha. Wathiragĩra Nao ha. andũ kaingĩ rĩ, rĩu gũgĩcoka gũgĩgĩũka gũcenjetie rĩu ĩno thirikari tũrĩ nayo ndĩrathaka na Gen Z Hapana. na tondũ hatirĩ na kĩndũ tũngiuga tũratindĩkĩrĩria nĩgetha andũ aya, because akorwo goons nĩ arĩhe, it is very very dangerous. It is. To our boys and girls. Ĩ hena ũgwati mũnene mũno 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 mũno. Rĩu rĩ, nao makĩaga gũkiumĩra rĩ, energy ĩyo tũkĩrarĩrĩrie, tũkĩmenye kũrĩa mirioni icio 200 andũ acio matikaimwo, tondũ nao no ciana citũ. Mbia icio rĩ, mbia icio makũnengeretwo makahũra Gen Z rĩ, monio kawĩra kangĩ mangĩruta. Na mbia meke atĩrĩrĩ, matũmwo matũra-inĩ kazi mtaani. Kazi tondũ nao mawagana nĩ makwĩrĩtwo marĩ wĩra rĩ, nĩwona nao magatinda mũciĩ, so nĩ maneo mbia icio monio kawĩra kangĩ mangĩrutaruta gũkũ Nairobi matheangi ũguo mani. Nairobi River, ĩyaniblockwo wega. Yaniblockwo wega. Harĩ gĩko ndĩronire harĩa banga-inĩ. Mathiĩ Kariũmbangi. Mathiĩ Kariũmbangi marogotange ũguo, hakorwo hena mũhunjia nake atinde akĩmahunjĩria, nao matigagĩtinde ũguo na mbeca ici ciacoka treasury itiũĩ ikũrĩwe nũ. Nyũmba ya mũmbici nĩ kwaria tondũ ona ndakira no ikario kawaiti tondũ nĩ ũtaũkĩirwo nyamũkĩri ici nĩ cia mũciĩ wega ona kemi na ndathimi nĩ tũrĩ atĩ ciumaga mũciĩ twaga ũrũmwe tũgayũkanio njerwo igakamagĩrwo ikaya tũkĩamũkĩria rũrĩa rwakoirwo nĩ tũigage wendani mbere ũingĩ witũ nĩ thahabu ithe tũkĩrega kũmenithanio gwĩtwo mũgĩkũyũ ti kũrumwo tũtikũmenwo na twĩmene kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda nĩ kuonagia ngoro na ihenya mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo No maiguithio wendani mbere. Mokana itĩo mathikĩrĩrio No mamenye ũrũmwe mbere. Thayũ wendanio na ũrũmwe Nĩ ngoci tũkĩrũme nyambo. Mũndũ mũgĩ nĩ ataũkĩirwo atĩ tũmĩĩtagetanakĩra kaigũ na komũ nĩ maiguithanio ciana cia ithe ũmwe itirũaga kamatimũ na njamba nĩ itugĩ nĩ monio gũcokia rũirigo tũtikarekie tha cia rũrĩrĩ tũkarigia kũrĩithio mara tikanua wothe kaigaga ngemi karongoragĩria ndathimi gĩkũyũ ikara imwe iguĩte mbũgũ ya thigani ĩrĩ njĩra thiria nyũmba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe togonderera tũhurunjanio tũkarigia twĩ njara rũĩ mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo No maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũme nyambo. Mũtũire nyũmba cicirĩrwo ĩno nĩyo ndũmĩrĩri Ndehoya mũtige kwĩyenda mwambe mũcokie maitho na mũciĩ Mũkĩaranĩria ngwenda mũmenye atĩ mũciĩ ũkuaga kagũro Tũkũiyũria ikũmbĩ twetia rwĩga tũgatahĩrio na kameni Kĩo gitũ nĩkĩo twamenerwo tũnyũrũrio twetwe tahĩri Na tũkĩraga arĩa angĩ metoro kũmatha-inĩ rĩtanaitĩka Gĩkũyũ gũtirĩrĩ mũkanye kanyage gĩkanyĩre rĩngĩ Warĩire ndagathĩnie waire nyũmba itirĩ ciarĩmanĩra Mokana thayũ nĩmamũkĩrwo No maiguithio wendani mbere Mokana itĩo mathikĩrĩrio No mamenye ũrũmwe mbere Thayũ wendanio na ũrũmwe Nĩ ngoci tũkĩrũme nyambo Arĩa metoro nĩ marahũrwo na merwo nĩ kũrĩ ũndũ naĩ Itiĩkĩenda kũrĩa mwana yambagia kwĩgwatia aranunga mbũri Thĩna wa mũgĩkũyũ nĩ ũtige kuma kwĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ Ũrigithathi wa maithe maitũ tũtikawendie mbeca igĩrĩ Nyũmba ndĩakagwo ta ya wakinĩ no nĩ ĩiyagwo mũrathĩre Tũgĩthita tũtigatahwo mũru wĩra kwene ndomaga Nĩ twambe tũnine ruo ngoro tũtanakinya gũtua matua Mwana nĩahũrwo acoketio mũciĩ tondũ mũciĩ arenda teagwo Mokana thayũ nĩmamũkĩrwo No maiguithio wendani mbere Mokana itĩo mathikĩrĩrio No mamenye ũrũmwe mbere Thayũ wendanio na ũrũmwe Nĩ ngoci tũkĩrũme nyambo Ũrũmwe witũ nĩ hinya witũ Wendani witũ nĩ ngo itũ Naguo wĩingĩ witũ ũtũgunage Kĩrorũma nyambo Kawaiti mũciĩ wĩ mũthuri ndũgeragwo rũgito ũingagĩrĩrwo thome Nĩ thayũ Samido Etao ka white Ka white mwana wa white Ka white mwana wa white Nĩ maraina wega Namjua sana Nĩ ka white Mũno Ka white rĩ Na mĩaka-inĩ ya hau kabere rĩ o matukũ-inĩ make mana harĩa kabere twaikaraga nake Gĩthũrai Oh nake Gĩthũrai Alright Nĩ twatũnganaga nake nduka-inĩ ĩmwe Ngwĩciria twarĩ na interest iringaine Nĩ mabataro o ithuĩ ithuerĩ twatũnganaga nduka-inĩ ĩyo rĩu tũkambĩrĩria kwaria ndeto cia wĩini rĩu nduka-inĩ ĩyo Yendagio nũ? Nĩ rendi ĩngĩ yetagwo Shiro Okay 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 O ithuĩ ithuerĩ nĩ twa investite emotion No we ndirona ta kũrĩ kũndũ ũngĩtwara kawaiti Kawaiti nĩ karĩ gatwa Kahotagĩra rĩrĩ kwaria nona rendi cia kĩrĩu ndũngĩcienda na thimũ Thimũ Gaikagia thimũ Ĩkaneanaga thimũ Ũrũmwe mbere Ĩkaiga No tarekei ndĩmwĩre Mumi na njoyaga mara Nĩ athiĩ ũcio Niĩ ndingĩrĩa mara niĩ Ndui ndaranyita ona nĩ thimũ Ndaramenya nĩ thimũ Ndingĩrĩa mara Nawe kwanja rĩu ũgathũkia thimũ ĩyo Ũkauga nake mwendia nduka Arĩaga nyama ya maguta Rĩu rĩ nĩaraina rwĩmbo rũu nĩ political Yes it is a political song Na ndiũĩ kana nĩwe twarĩ nawe haha tũkiuga atĩrĩrĩ It was last year like around November October hau tukirana we are deep right in the middle of politics Nĩ ta gĩthurano kĩrĩ kĩa next month Yes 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 Right there The mood is becoming rĩu ya gĩthurano No rĩrĩ na no tũiguĩke ta tũtakuga wega no nĩ wega gũkĩaria na tũtirĩ mwena wa mũndũ anyway ithuĩ ona o tiga tũtangiuga tiga tũtarenda kwanĩrĩra mũrũgamo witũ nĩ ũkĩũĩo Tiga no harĩa tũtaraumũkania Tiga no harĩa tũtaraumũkania rĩ ithuĩ mũrũgamo witũ nĩ ũĩo No rĩrĩ sometimes nĩ wega kũroraga na arĩa marĩ ho na arĩa marĩ ho na arĩa magakorwo Gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ twanakorwo na andũ ngũthi Irrespective kana nĩ a one term kana nĩ two term there is one man we respect Mwangi wa Kĩũnjũri Mwangi Kiunjuri, ĩĩ. Ũngĩrora mũndũ ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire politics, and he has been surviving, He has surviving, been there surviving. all along. Arĩ o kuo. Mũndũ ũngĩ, Kanini Kega, oneho akoretwo kũu politics-inĩ. Mũndũ ũngĩ, Kimani Ichung'wa, irrespective He has of been there. Ĩĩ, na akagĩa nginya na gĩturwa kĩrĩ igũrũ mũno gĩtagwo kĩa majority. Kĩu ti gĩturwa kĩnini. Aca, ti kĩnini. Tũkarora andũ ta Ona kamĩtĩ iria anatongoria thĩinĩ wa bunge rĩ, no they are not light committees. Very good. Ti committee iria cindiraga atĩrĩrĩ atĩ kana ambunge nĩ manyuire cai. Atĩ ĩtagwo ya catering. Ĩyo nĩ committee ya wana tĩka ambunge nĩ manyuire, matikare kũnyua kana ambunge nĩ manyuire cai, atĩ nĩ magũkomplainagĩra ũhoro wĩgiĩ quality ya irio cia bunge, of all other things. Nĩ mũcere ũcio mũthĩ ndũnoka wega. Ĩ, nĩ ta twĩrĩre andũ acio mararuga mũcere na matirekĩra cumbĩ. Nawe ũgeta. Ti we wĩ mũmbunge. Ũgakonvini. No. Ũgakonvini committee. No, atĩ catering. He has never led, mũndũ ũkoretwo o kuo. Atongoragia kamĩtĩ cia rĩrĩ, ciĩna hinya, ciĩna uge, ciĩna ũhoti thĩinĩ wa bunge. Rĩu ona tũtiratara akina Uhuru Kenyatta, a Karũa, tũratara we andũ tuonaga ta marĩ o haha kawaida, but they are very strong and powerful. They have survived the test of time. Akina Ndindi Nyoro. They have been there. These people are there. Andũ metagwo ũyũ ũngĩ wa Iyala, no is it Maina? Maina Karovia. Wa Iyala. Karovia kana ũrĩkũ? Ĩ, ũcio ũngĩ etagwo Karovia, ũyũ wa Iyala, Mũgĩkũyũ. Maina Karovia na Harĩ Kanini Kega. Maina Karovia Maina na Karovia another one. Na ũyũ wa Raila, the Raila's daughter. Ĩĩ, mwarĩ wa Raila. Mwarĩ wa Raila. No rĩu tũraugana gũkũ kĩrĩma, kũkĩrĩma akĩrĩ kuo akina Mĩchũkĩ acio twagĩtũraga nao, akina Matiba, akina Kĩbakĩ acio rĩu makĩrĩ top cream. Na no twende rĩrĩ mũno tũgakobagia kũrĩo, kana nĩ andũ a one term kana nĩ a two term rĩ, it is good to copy. Their political strategy no ĩthomwo ta ibuku rĩrĩa rĩtagwo Art of War. Ĩni rĩu rĩ, reke tũtige rĩrĩ kũreka andũ arĩa angĩ matũhũthie. Nĩ Reke tũtige tũkũhũthio. Reke tũtige gwĩ position rĩrĩ, ta andũ mataremenya wega. It is not fair mũndũ ũgwĩtwo Ngotho ũrĩa wa kũrĩa Ol Karau. Ngotho. Ngotho ũyũ ũrarũgama na DCP wa one term. Ngotho ararũgama na kĩama kĩa DCP Karau. Ah, na atũraga arĩ MCA. Na nĩ gũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũcina. Mũcina. Nake nĩ Na wa UDA. UDA. O erĩ rĩ, nĩ moĩo mũno Karau. Nĩ moĩo. They have served in different capacities. Oh, yes. Ndũngĩmawica wĩ. Yes. You can't. Yes. I didn't find it very amusing. Ngotho na atũrĩte arĩ MCA na agatũra arĩ advisor wa wabici ya deputy president, mũndũ nake ũthurĩtwo ũngĩ akarũgama akamwĩta cũkũra. That one I didn't find it very amusing, atĩ anga mũtingĩthura cũkũra ũcio. Andũ a Karau nĩo marenda kũmũthura arĩ cũkũra atarĩ Angĩtuĩka cũkũra. mwega rĩ, andũ a Karau gũtirĩ mũndũ ũramũgiria kũmathura. Na gũtiramakania kana warĩ cũkũra kana warĩ kĩ, bata wĩna leadership quality na nĩ ũgũteithia andũ. So Ngotho is very appropriate in that seat and in that position, na thurwo rĩ, he will deliver, tondũ nĩ andũ acio mamũrorete makona ũyũ nĩwe witũ kana nĩ cũkũra after all. Set aside kana he will deliver or he will not, atĩrĩrĩ, kwĩna an opportunity, nĩ ekũmatongoria nginya 2027. Yes. Kana nĩegũtongoria wega. Gwĩka wega. Kana nĩegwĩka ũru. Because anyway na ithuĩ rĩ, no twana tuĩka blinded thabarĩ-inĩ cia siasa na tũkona atĩrĩ, I remember, in the previous election, ithuĩ rĩ, nĩ tuoĩo ũrĩa twaugaga. Na niĩ twĩ ciaca-inĩ cia kũrĩa Rĩmuru rĩ, ndera andũ ndeto cia ODM rĩ, "Ah, inyuĩ tigai mũtũraga ũguo." Oh, fine, fine. Rĩu nĩ ciaca tũrahũra. Na andũ arĩa na niĩ mburĩmaga. Ore when eventually ndonire gĩthurano nĩ gĩathiĩ rĩ, na ngĩona Odinga ndehotana rĩ, nĩ nderire ngoro yakwa atĩrĩrĩ, well, he probably the president the president elect is probably the better candidate. Yes. Ngoro yakwa ndamĩrire ũguo. Ũkĩmĩrekereria atĩrĩrĩ, Eh, rĩu twĩna president, now let's just support him and see the way forward. Yes, and na ngoro yakwa ngĩmenya atĩ he's the better candidate. Kĩũria gĩa kana he has proven to be the better candidate or not is a story of another That's a day. story of another day. Ũka. Rĩu rĩ, it is very wrong ume o kwanyu ũgete people's choice mũndũ ũrahĩtũkirio nomination ũmwĩte cũkũra, but two It is mistakes, inappropriate. it is very inappropriate, but two mistakes don't add up to a right. Atĩ rĩu tondũ nĩ etwo cũkũra rĩ, na andũ a DCP rĩ, rĩu atĩ moe baketi marũgame hau atĩ ahotherwo nĩ mũingĩ agũrĩrwo thuti, that's a mistake. No, it is not a mistake. They are taking people for fools. Ah, no, ti No, wega. no. Ti wega Thuti atĩ nĩ atĩ kĩ? tondũ aya nĩ mahĩtia rĩ, rĩu na ithuĩ tũhĩtie mũndũ ũyũ o ũguo twauga ti cũkũra tondũ arĩ MCA, o ũguo twauga ti cũkũra tondũ nĩ agĩcavĩte wobici-inĩ ya deputy president na maragĩthire last year atakĩagĩte thuti. Ona tiga ũguo, atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tondũ nĩ acavaga ta advisor thĩinĩ wa wabici ya wa Mũnyoro rĩ, hĩndĩ ĩyo deputy president rĩ, atĩrĩrĩ, rĩu ningĩ rĩ, mũingĩ wa Karau, mũndũ atindi akĩruta tũmawĩra twake kũu twa oro mũthenya. Tanyita. Let's assume akamaga mbũri. Marĩhagwo nĩwe kĩ mũthenya, na niĩ ndĩ wa kũu na nĩ njũĩ mũno ũhoro wa kũu, kĩ mũthenya nĩ 300. Haya, mutumia arĩhwo ciringi 300 magana shillings. matatũ. Now we budget ciringi 300 cia mutumia wĩna ihĩĩ ta ithatũ cirarĩa gakima mũndũ ga portion kega, tũmũgũrĩre bagiti ya mũtu wa kiro ici igĩrĩ, kiro igĩrĩ, ta ũhe ciringi 150 on average, tuge hihi wĩ 130 na ũngĩ wĩ 170, koguo tuge wĩ kĩndũ 150 on average, nĩguo atigwo na ciringi 150. Igana rĩrĩ rĩa 50 rĩatigara rĩ, nyeni na kĩrĩa kĩngĩ hihi agĩtue kũu mũciĩ, no ciringi 50 acihũthĩre o tũmaũndũ-inĩ tũu. Igana rĩrĩa atigwo narĩo rĩ, akũhe ũgũre thuti. Awarĩkie baketi ningĩ tũgũrĩre. No reke tũhoe rĩrĩ na tũhoe biũ biũ atongoria acio, ti wega mũkĩte na Range Rover, tondũ makĩrĩ hau na Range Rover mena ngari ĩna kĩgũrũ na thutha njirũ, mena ngari ĩna PA igũrũ, mena ngari ĩna sunroof, maracomokera hau, then mũcoke mwarithie mũingĩ o ũyũ mũrahora kura, mwamarithie raini Atĩ mahothe atĩ tũkũmi tũkũmi mũraigĩrwo kamũtego, mnawekewa mtego na watu And wa, you wa walk uga right na in. inyuĩ mũgakinya oho akina methuna nĩ tũmũhete gĩtĩo nĩ atige kũigĩrwo kamũtego nake akaharũka o thĩiniĩ na agekunĩkĩria. Atĩ mũtumia ũgũthũkũmĩte ciringi 300 rĩ, amũre 100 akũhe ũkagũre thuti, na nĩ ũrarĩ Aca. MCA na nĩ ũcavĩte ona korwo no niĩ rĩ, haya matikĩrĩ ũcio ũrũgamĩte na DCP kũu akĩinũke, niĩ ngarũgame kuo na niĩ ndikũgũrĩrwo thuti. Rĩu rĩ, andũ arĩa makuona maũndũ macio na kũu rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa makona mũndũ ũgwĩtwo ngotho ambunge arĩa angĩ, hĩndĩ ĩrĩa makona ngotho aingĩra mbunge rĩ, will they respect him that much? You know there is a time. Makũmwĩra we warĩ MCA nĩguo ũratũraga haha ũrĩ advisor wa deputy president, ũcoke ũrekagĩrwo harambĩ nĩ andũ anyu na kũu magĩkũgũrĩra thuti. It was not right. Atĩrĩrĩ, That one is not right. There is a time a former president, no, retired president Uhuru, rĩu ti former president. Nĩ The retired, it is president. true. Retired president Uhuru rĩ, there is a time aheire mũmbunge wa kũrĩa Embu Prado. Remember that Yeah, time? yes. Meru, arĩ wa Wa Meru. Meru ũrĩa Nĩo Prado. ũyũ mũkũrinũ tani Hapana. etagwo Ah, sio mũkũrinũ. Alikuwa anaitwa ũrĩa wathiaga na burana. Alikuwa anaitwa nani ũrĩa wekire campaign yothe magũrũ? Mwĩrĩgĩ. Ĩni, ĩni. Johnny. Yes, ũcio ĩnaheirwo ngari nĩ president. Atĩrĩrĩ, fine, ũcio nĩ akĩheagwo ngari na ndarĩ na history ya gũkorwo acambĩte na njĩra ona ĩmwe. Werĩ brother rĩ, MCA rĩ, eh? No, nĩ maratũma Advisor ahũthio. rĩ, nĩ mũrarara mũno. Nĩ mũkũrara maraigirwo kamũtego, maigirwo kamũtego makĩenda kwĩruta ho rĩ, magakaingĩra thĩiniĩ wega ka makaranga. It will backfire. Atĩ atumia a Karau, mũndũ atinde akĩruta wĩra hihi akamaga thenge. Thenge Thenge nĩ ndĩkamagwo. Thenge nĩ Nĩ cibi. Cibi nĩ ũrĩkũ? Thenge nĩ ĩno ĩngĩ. O, thenge nĩ mũthuri. Thenge nĩ mũthuri wa cibi. Mũtumia ũrakama mbũri. Rĩ, mbũri nĩ ikamagwo na Ĩ, na rũgongo rũu nĩ ikamagwo na iria nĩ rĩega mũno. Delicious. Mũtumia ũcio rĩ, endie iria rĩa mbũri, oke aikie kĩondo-inĩ gĩaku 200 akũgũrĩre thuti we. Nĩ wĩroneka nĩ drama nĩkĩ? Mũndũ ũrĩa ũnyitĩte kĩondo gĩkĩ rĩ, nĩ Senator Methu. Nĩ Senator Methu na na ũyũ ũngĩ wa gũthurwo ona mangĩkĩgũrĩra ngotho thuti na Mayo kũu ũguo aika. keheri-inĩ. Chini ya maji. Chini ya maji na ngotho agĩkorwo ndaikaire wega umĩre na gĩthuti kĩu wega mũno. Rĩu nĩ matige Kathuti ona gũkĩrĩ na thuti cia ciringi citakinyĩte 5,000. Na nĩ ithuĩ na nĩ gĩkũyũ kĩene mbeca bũrũri ũyũ na Nyandarua ũyũ nĩwe tũheaga irio. Rĩu mwacoka mwatũma mwana ũcio athiĩ mbunge onagwo hau arĩ Ta rĩu niĩ arĩ mwene mũndũ. rĩ, Nginya ta rĩu niĩ mwene angĩkegũrĩra gathuti mani gagatuĩka kagũrirwo nĩ mũingĩ. Twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo na ũhoro ũcio ũthirĩre hau. Maya nĩ ma thaa 11. Twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrirũ. Good evening. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. President William Ruto nĩ ekĩra kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 ũrĩa wahĩtũkirio nĩ ambunge kiumia-inĩ gĩthiru, na agĩkĩra kĩrore watho ũyũ thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi. President oigĩte watho ũcio ndũrĩ mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ũragathĩkĩire igoti. Ongereire kuga gũtirĩ gĩcibaũ kĩongereire igoti rĩa nguo cia mĩtumba, thimũ cia moko ona kana igoti rĩa tĩri. Specifically, there was no proposal to introduce taxes on freehold land or any land for that matter. There was no proposal to introduce taxes on second-hand clothing or mitumba. There was no change to the rental income tax regime as alleged. There was no proposal to introduce tax on bottled water. There is no new tax on M-Pesa or mobile money. The money you send to your family, your business, or your friends will move tomorrow as it has always done. Oho ningĩ president no ekĩra kĩrore watho wa gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa bajeti ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwanjia kũhũthĩka kuma tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa mũgwanja. Watho ũngĩ wekĩrwo kĩrore nĩ wa kũramata thũgũrĩ ya wendia wa irio cia mahiũ thirikari-inĩ cia matũũra. Na ndaikia maitho kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi ngona president no arathiĩ na mbere kũruta ndũmĩrĩri yake. Tũthikĩrĩrie oro hanini marĩa aroiga. And students in our universities, in our technical training colleges, in our Kenya medical training colleges, and also to support the construction of markets across Kenya so that our mama mbogas and all other traders operate in an environment that is conducive, that is hygienic, and that is protected. We are investing in housing, infrastructure, and energy, and the digital connectivity, because growth requires jobs, creates mobility, and also opportunity. Accordingly, Right, ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ thingira-inĩ wa Iregi ũrĩa ũrĩ oro matĩna manini kuma harĩa njikaire thĩ agĩkĩruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri thutha wa gwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria mwaho wa thirikari kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩyo methemane na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio mũthĩ wa Aramithi. Matongoretio nĩ ambunge Njoroge Kururia wa Gatũndũ ya Rũgongo na Alice Ng'ang'a wa Thĩka moigĩte mĩrũrũngano ĩyo ndĩrĩ umithio ĩkoretwo ĩkĩrehe tiga hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa indo. Morĩtie andũ ethĩ magaikara mũciĩ mũthenya ũcio na kwaga kũgwa mũtego-inĩ wa kũhenio nĩ atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro. Amos Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Gĩthagathago nĩ gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio kanaga kiumia gĩkĩ. Rĩu atongoria athure makĩũria mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gwĩthema na mĩrũrũngano ĩyo amu ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene na gũtiga andũ na maithori. Sisi tunataka nini? Sisi hatutaki watoto wetu waage. Sisi hatutaki watu wamwage damu. Tumakataa damu isimwagike Kenya. Tũgĩthiĩ maandamano okorwo andũ no nginya mathiĩ, arĩa maramũtongoria mũthiĩ maandamano mũmere maige ciana ciao mbere, tũthianie nacio ciĩ hau. Makĩria hĩndĩ ya kũhingũra thukuru mwerũ wa kĩhunjio-inĩ Gatũndũ ya rũgongo, mũmbunge Njoroge Kururia augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu mbeũ njĩthĩ mataũkĩrwo mogarũrũku marĩa marenda matingĩonekana mbara-inĩ. Na andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi a Kĩmathi a Mau Mau marĩ marĩhwo, matirĩ marĩhwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. He mwana wa Kĩmathi ũrahaicĩte harĩa taũni akiuga marĩhwo, arĩa methaga mĩgũnda na indo iria ingĩ ciothe nginya ũmũthĩ matirĩ marĩhwo na maugaga nĩ bũrũri ũyũ mararũĩra. Njũrie anake aitũ a Gatũndũ North, ndikuga ũhoro wa andũ acio angĩ a kũu kũngĩ, ngugaga gũkũ gwitũ metĩkĩre mũthenya ũcio wa maandamano, ikara nja wa maandamano, wenda kuandamana thiĩ mũthenya wa Friday kana mũthenya ũngĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ aciari makĩũrio kwaga kũiga rũcamio thĩ amu gũtororoka kwa mĩtugo kũrĩ ciana nĩkuo gũcũngĩrĩirie thĩna ũrĩa ũgũmĩire mathukuru ica ikuhĩ. Watoto wapewe kazi nyumbani, wanafika secondary wakipewa agriculture project wanalipa wengine wawafanyie. Sio ni tabia mbaya? Hoya ndĩnyihĩtie, rekei mabia na mĩtugo mĩega tondũ ciana ithomaga na ũrĩa irona. Ciona ũgĩka mĩnyonyo noyo igwĩka, ciona ũkĩmonia njĩra njega noyo igwĩka. Tigai, rekei tũtigatigĩre arimũ ciana meika. Thukuru wa kĩhunjio-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega, aciari na arutani maugĩte atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene wa gĩthomo kũgacĩra thutha wa rĩera rĩa ciana gũthomera kũgacĩrithio makĩria. Ceceni ya kwĩnayo Inooro FM kuma kĩhunjio-inĩ Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũtirihĩrio kabi-inĩ kũrĩa andũ ethĩ makĩria ma 10,000 kuma Kenya na Tanzania nĩmeyandĩkithĩtie kwamũkĩra gĩthomo gĩa gũtereba rori cia kĩrĩu iria cirahũthĩra mĩnyugĩ ya hinya wa riũa. Mũbango ũcio ũraguna andũ ethĩ arĩa marĩ mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Kenya kũrĩa mwena wa Kajiado, ũgĩtanywo gũthondeka mĩeke ya mawĩra ta ũrĩa Lea Wacuka wa Kĩaria aratũtarĩria. Mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ wa Kenya o hamwe na Tanzania mathiĩte na mbere na kũgunĩka na maũndũ ma kĩrĩu ma ũkinyanĩria na marĩa rĩu mahũrĩtwo njeki kũgerera rori cia kĩrĩu iria igathĩkĩtwo mĩtambo ya mĩnyugĩ ya gũkinyanĩria motungata matiganĩte ma ũkinyanĩria na kũrĩa gũkinyĩria rĩu mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 10,000 marĩkĩtie kwĩyandĩkithia. These DigiTrucks will be going to Bitale, Nyansha and Kigoma regions of Tanzania. And our main target are the teachers and the trainers, because when we train the teachers, it's easier for them to also get to train the students. So at the end of the day, those that do not have access are able to get it easily. We've already deployed 2 here in Kenya in a partnership with Huawei, and we have trained over 10,000 students have already been trained. Rori ici igĩtanywo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nginyagia arĩa marĩ icagi-inĩ nĩ mateithĩka amu irĩ na ũhoti wa gũtungatĩra andũ 20 kwa ihinda rĩmwe amu irahũthĩra hinya wa riũa o hamwe na betiri cia kĩrĩu. So the DigiTruck obviously is an excellent tool also to create awareness, to help young people to see the benefits and then to create a kind of a self, I would say, self-sustainable model, so that in those regions where it has been, if people have seen the benefits of it, also the local governments, the municipalities, the parents, the community at large, then it's often a much easier step to go to a next environment. Bernard Kibese na ũrĩa wamũkĩrĩte rori 3 cia bũrũri wa Tanzania akiuga ũyũ nĩ mũbango ũgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra ũgĩ na ũmenyo wa nenda o hamwe na kũmateithĩrĩria kũruta mawĩra matiganĩte kũgerera nenda na mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria. Vijana wa Kitanzania ambako malori haya yana kwenda wataweza kupata ujuzi licha ya kujiongezea kipato kinachotokana na shughuli ya malori haya, lakini vijana wa Kitanzania wanaenda kupata ujuzi maalum. Vijana wa Kikenya wameweza kupata ujuzi huu, ndio maana malori haya yakawa yametengenezwa Kenya, na sasa vijana wa Kenya wameona na vijana wenzao wa Kitanzania basi wakafaidike na ujuzi wao. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thinacara. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday tũgĩcũacũa. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Waro! Wandaro witũ! Wĩ mwega! Niĩ ngona thĩna wĩ kĩoro. Thank you, bye. He mũini wainire wetagwo Kĩgomo. Ũyũ twĩtaga Daddy coka mũciĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, ũragĩra thimũ ĩ, ũkamenya ũrĩa ndaire. Ũkamenya ũrĩa ndaire. Ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ. Ĩrĩ ũrĩ magũrũ wahota kũndokera ũnjage. Niĩ rĩrĩa wandokera rĩ, na rĩrĩa twaikarania nawe nginya hwaĩ-inĩ rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũngenagia. Thengiũ wa Thiomo. Rĩu rĩ, ta njĩra kĩrĩa gĩa kũrehe. Rĩu ũmũthĩ. Na ndũkangombe Wandaro tondũ niĩ iria tirĩrĩhe. Oh, ndũrĩhĩtwo iria. Na nĩrĩo ngĩthipendaga narĩo. Koguo ona rĩrĩ. Nĩndakwĩra o tene tondũ nĩ ũru mũno ũke ũngombe ngwĩrage narĩ korwo ũrokĩte ira. Nĩguo ndĩrarĩ na mbia. Ndekire ũguo mũthenya ũmwe ngĩthiĩ gũcera mũthuri wakwa ĩ wĩtagwo Ndang'atha. Ndang'atha. Mahũra wa Ndang'atha. Mahũra wa Ndang'atha nĩ mũthuri wa bata mũno ĩ. Hĩndĩ ĩyo akoragwo na properties. Ndathiĩ kwa Ndang'atha rĩ, ndathiĩte kũmũkomba 2,000. Ndatwa na ngĩara raini wabici yake tondũ nĩ ũgũkora andũ aingĩ harĩa Intercontinental House. Rĩu ndatonya rĩ, gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire harĩa kĩa mũthiũrũrũko rĩ, ndakorire kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, your lack to plan is not necessarily an emergency in my case. Haiya, haiya. Your lack to plan, to plan is not necessarily an emergency in my case. Yeah, thĩna waku rĩ wa kũremwo nĩ kwĩbanga rĩ, to nginya woka mwena wakwa rĩ, thĩna ũcio ndĩwoe tarĩ ũgwati woneka. Haiya, haiya. Na ndathiĩte kũmũkomba ngombo 2,000. Ona niĩ ngĩona nĩ my lack of planning nĩkĩo itarĩ na 2,000. Kĩmũthuri ainũke mũconoko. Rĩu rĩ ndakĩmũgeithirie ngĩmũrutĩra ũira, ngĩkĩmwĩra ngũhĩtũkaga ndauga ngũgeithie na ndikĩrĩ na ũru. Ũndũ ndamenyire atĩrĩrĩ, kwaga kwĩbanga gwakwa rĩ, nĩ emergency harĩ we. Ũkiuma ũgĩthiĩ? Ngĩrũgama ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ndacokia ngatho mũno. No kabaũ gaka wĩkĩrĩte haha rĩ, gaka rĩ, Karatũhĩngĩca. gaka ko kena thĩna mũno. Akĩnjũria tondũ nĩkĩ? Ngĩmwĩra mũndũ angĩkorwo ena thĩna rĩu athome kau rĩ, ndangĩkwĩra ona e mũrata. Akĩnjĩra haiya ũguo ndĩkeheria. Ngĩmwĩra ndũgũkeheria no kena ũrutani mũnene mũno. Mũno mũno mũno. Ngĩthiĩ kuma rĩ, agĩcoka mũhuko akĩhe ngiri, akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ twĩ ndũgũ rĩ, na ndũrĩ woka gũkũ rĩngĩ rĩ, ngũhe ngiri ĩno ĩ, ũthiĩ nayo ũkarĩe ranji, tondũ korwo twathiĩ nawe nĩyo tũngĩahũthĩra. Oi, Ngĩoya ngiri. Ngiuma ngĩthiĩ. Nĩ ndakenire mũno na nĩ mũndũ ũngĩahete ona 10 korwo ndamũkombete. Na nĩkĩ No my gĩatũmĩte? lack of planning, rĩrĩa ndonire ti necessarily emergency mwena wake, ngĩmenya nĩ ngwĩbanga. Atĩ wanjĩra, your lack of planning is not necessarily an emergency In my case nikio faru mundu ukaga gukomba ngiri ukamwira nduri ti ati nduri na ngiri winayo no ina wira uria ukumibangĩire. Atiriri reke njinũke ngebange ona niĩ rĩ reke thiĩ mĩhang'o ĩngĩ nĩguo rathimo rathimo Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. No one a time if you not going in a waste. Watch a smile on the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richie Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gown. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I messenger says so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Shua Shua and Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Manuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Sharon, mtoto wa mama. Rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Tigagĩcambio no kinya kinya mbureki ciakanyua gaku tondu watuire kĩmenyi twandeto ciene ũrũragia matũra twandeto ciene wanĩkaga ta mĩatũ. Rendio ya matura na ndeto ciene otemaga ta matemo na gwakĩrĩria nyũngũ na meheme ndeto ciene waituire ngũ na makara kĩruga ngima na gwakĩrĩria nacio tiga mũcene na ndiũcagwa na njekĩmwe tiga gĩcambio no kinya kinya mburĩki ciakanyua gaku tondũ watuire kĩmenyi na ndeto ciene ũrũragia matura na ndeto ciene wanĩkaga ta mĩatũ. Rũrĩmĩ rwaku nũrendingiria wendo na watuĩkire mundu wa kwĩyandithagia weunanagia mimi ni kiongozi mazu ya mtaa atene nieneraria ũngĩtuĩria wega nĩwonjambĩtie matũra tiga gĩcambio no kinya kinya mburĩki ciakanyua gaku ndeto ciene ũrũragia matũra na ndeto ciene wanĩkaga ta mĩatũ. Bana etagwo Sharon mtoto wa mama kutoka Embu, kutoka the Embu lesi lesi Embu finest. Bana araiga atiriri ati wane utige gicambio no kinya kinye bureki. Bana ani ekirite nguo yake Embu marinda macio mama mama huti ni ma Embu ni ma Embu. No, you know ani twainire ona ega Embu matire kiria matire musicians aingĩ. No Karishi na Sharon na mutumia ũngĩ wĩinaga rwĩmbo akoiga anga nĩ kwate tatiga nĩ ngũririkana rwĩmbo rũu ona arĩ ũngĩ ũrainĩte hĩndĩ ya wa mũthende ti Sharon Sharon kainĩte rwĩmbo rũu nĩko lakini na mbia na mbeca ndĩraũguno gakĩgĩraga stipend one hu rĩtagwo tiga gĩcambio. Niĩ ingĩtuĩka nĩ ngũinĩra mũteti niĩ tũngĩthiĩ kwa wakiri twandĩkanĩre niĩ wahotwo ndũkandĩhe nawe wahotana ũnjige payroll-inĩ o mweri ona ndirenda mbia nyingĩ o 10,000 peke yake o mweri nginya ũkahotwo kana ũgakua kana ũkĩgũrũke. To mũhaka akue na to mũhaka ahotwo ona kũgũrũka no akĩgũrũke atuĩke unfit to serve tũgĩra by election. Atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ mani njoki rĩ njoki ũrĩkũ njokire kazini yakwa njoki ndekire atĩrĩrĩ aikara na kũu gĩtogothi nĩ na foundation njega nĩgũikaraga but she doesn't live there these days. Rĩu nĩ athamire etagwo Njoki. Njoki nĩ my cousin. Ekire ũguo ĩ agĩthomera warimũ na ithuĩ rĩu tũkĩrĩ o kũu gĩcagi ithuĩ tũrĩ kũu gĩcagi rĩu ithuĩ tũrĩ anini hĩndĩ ĩyo ndĩ kahĩĩ kanini athomera warimũ rĩu akĩgraduate rĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ no mũhaka twĩbange ũrĩa tũkamũ-entertain. Nĩ mũrĩmi wa gĩcĩo athomeire kĩndigiri kana certificate. Okay, athomeire kũ? Nĩ ngũkwĩra nĩ ndũĩ gũtirĩ cukuru itoĩ ithomagĩrwo kĩ. Athomagĩra Kagumo. Kagumo Teachers ĩyo nĩ ya diploma. That is there are only two teachers colleges that offer diploma. Only Kagumo Teachers and Kibabii Busia. Gũtirĩ ĩngĩ. Kagumo. Na ndũngĩthomera any other college ũcoke ũadimitwo Kagumo. You have to go there fresh. Na ciangĩ either university kana P1 but diploma in teaching only Kagumo and Kibabii. Rĩu nĩkuo akĩrĩ na nĩ gwagĩtuĩka kwĩna mambura Njoki rĩ nĩ aragraduate rĩu ciana cia itũra rĩ twĩbange na sister yakwa rĩ Cikũ rĩ nĩwe ũgũtuonia ũrĩa tũka entertain kĩ kuzo na tũka entertain kuzo nĩgetha mwĩrirĩrie nĩgetha ithuĩ twĩrirĩrie gũthoma. Njoki rĩ Mũthenya wa graduation tũgĩka rehearsal mũno. Mũthenya wa graduation rĩ, gwĩtuĩka gwĩgwĩkwo ũguo ĩ, he handũ hangĩ hetagwo Tiebia. Tiebia rĩ, Tiebia haya tathiĩ tũrathiĩ na Tigoni. Ũgĩtua gũthiĩ na Tigoni rĩ, he handũ hangĩ hetagwo atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana handũ hau nĩrĩ ndagũtwara, handũ harugagwo kanyama kĩ hetagwo garaji. Ndatwae nawe garaji. Garaji kũndũ kwĩna karubu kena kega ka white. Kana kana handũ twaingĩrire hau ũguo thĩinĩ. Exactly. Tũgĩtiga kĩrĩndĩ tũgĩthiĩ na hau. Ah, na ndũrĩgĩte ũkĩndwara kũndũ ta kũu. Hau hetagwo garage. Rĩu opposite rĩ, nĩ handũ thĩ na nĩ honekaga hakũrĩte marunyeki marĩa marayo. Oĩ? Hetagwo mathanjĩ. Mathanjĩ. Gwitũ nĩ maingĩ mathanjĩ. Mathanjĩ gwitũ mekuo. Tũkiuga atĩrĩrĩ, tũkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũgũtumĩrwo rinda, rinda cia mathanjĩ. Na tondũ girls nĩ nyingĩ gũkĩra boys. Girls nĩ nyingĩ gũkĩra boys, no ningĩ kwa ĩno ti nene mũno, koguo othe no mũhaka matukane, mekĩre marinda marĩkũ. Marinda Rĩu nĩ tũhĩĩ, tũtirĩ na problem. Rĩu rĩ, tũkĩambĩrĩria kũina, na nĩ twabangĩtwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ithuĩ ithuothe o mũndũ egwĩka na egwĩtĩrwo ha. Wanyita i? Niĩ rĩu nĩ ndĩyohete o karinda ka mathanjĩ, nakuo thĩinĩ ndĩna kanyatha, no nĩ gatarũku gũkũ tũkĩrĩa. Na gũkũ thutha, wana thutha. Na nĩ ũhunyũkĩte. Na ndĩ mũhunyũku na kanyatha kau nĩ gakuhĩ hanini. Rĩu mũndũ nĩ harĩ ũndũ ahunyũkagĩrĩra hau hau hatarũkĩrĩra. Hakahana matoci. Rĩu rĩ, ndĩna kanyatha gatarũku. No ningĩ rĩ, nĩ ndĩragĩa na mwĩgitio, to rinda wa mathanjĩ rĩ, nĩ ũhumbĩrĩte wega ndĩ hau thĩinĩ. Thĩinĩ. Ndĩ hau thĩinĩ. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, mainũra wanu wanu. Mainũra wanu wanu, mainũra. Rĩu naniĩ rĩ, rĩu ndĩ ha, ndĩ ha, rĩu nĩ ndaumĩra ha mbere. Rĩu atĩ rĩu nĩ niĩ ndĩronania ũrĩa twĩkaga gwitũ. Ngĩrwo ndĩmainĩre wanu wanu. Rĩu ndoka kũmainĩra wanu wanu rĩ, ndainio tũcaico rĩ, tũkarera igũrũ. Rĩu Tũkehera. Sharon areka. Tũgathiĩ ũkũra kawĩra. Ageni magakena. Ngeciria andũ makena. Nĩ wanu wanu. Nĩ wanu wanu. Niĩ na niĩ ngekĩra rĩu kĩo wanu wanu. Karũmbo kau rĩ. Ndiamenya nĩ tũrima marona kanyatha-inĩ, rĩu maranyona kamwĩrĩ, rĩu nĩ kahu. Tondũ nakuo thĩinĩ mũndũ ndebangaga. Ihe itiabangagwo thĩinĩ. Ihe itiabangagwo. Nanga o ũrĩa tũraugaga ira. Mũndũrũme anga nĩ wa Ngai Ambagia mathĩna ndĩ zero. Wa ndĩ zero. Arĩ airĩtu maroragwo ũrĩa ũtarĩ, agetio mũciari. Mani, we wa- Mũciari mani makerwo atĩrĩrĩ, ongorwo ndũrĩ, mwana ũyũ megũthiĩ na hendi. Athiĩ agũrĩrwo ka uniform na tũratũ, magũragĩrwo tũtabii. Mani kĩhĩĩ gĩathiragĩrwo puru, puru niĩ mani ndathirĩirwo. Ona ũrĩa mũndũ agũragĩrwo rĩrĩ, ka underwear, karĩa kahanaga kawaĩ ũguo. Rĩu tiga Ona getagwo boxer. kawaĩ. Rĩu tiga tũ boxer. Gakona Rĩu nĩ tawaĩ haha mbere. Rĩu tiga rĩu kau, rĩu kau. Mani ndarĩ na kau, ka mũmwe, na anga ndagũrirwo ndĩ kĩndũ thiri. Rĩu ngĩgũtha baĩ rĩ, ndũrĩ na oko. Na ndikĩrĩ na kangĩ, na ndĩrathiĩ nako hĩndĩ ĩrĩa tũrarorwo. Thikũ ici ingĩ ndirĩ na ũhoro. Niĩ kũrĩ hĩndĩ twagũrĩtwo thukuru, rĩu nĩ airĩtu magũrĩirwo. Niĩ karaga gatigarire ngĩhĩtũka na kagima, hatakĩrĩ mũndũ ũrĩ nyona. Njokaga kũmenya ndona kaburuta haha mbere. Ah, nikiuga bado ni kasuri kana jisitiri. Kana jisitiri uchi. Bana. Ndekire atĩrĩrĩ. Ndekire atĩrĩrĩ. Ona gakwa ngĩkinya bai. Rĩu nĩ gathirĩte biũ haha njohero. Haha njohero. Rĩu gatianyitaga. Rĩu no mũhaka ingĩakanyitire na kĩnyatha. Ndĩgacomacomore ũguo. Njoke rĩu hinge kanyatha. Rĩu gakorwo kenyitĩrĩire. Rĩu ndĩ mĩthako-inĩ. Kahana gĩtara. Kahana gĩtara. Ndĩ mĩthako-inĩ. Ndĩ mĩthako-inĩ kĩharo. Nĩ gathiaga gagacomoka kĩnyatha-inĩ. Gakagwa. Gagakorwo kenyitĩrĩire na gaburaĩ. Gaburaĩ. literally ĩ harĩ ũndũ gategũkaga ũkaigua ko gatingĩgwa tondũ hena furaĩ kenyitĩrĩire hau no na gatagatĩ. ningĩ rĩ ona mũbira-inĩ rĩ ndũngĩhingũra magũrũ wega Ndũngĩteng'era wega. ũrathi tũmakinya o tũnini twĩna maina kanda ĩngĩ ĩkĩandĩkĩrwo cindano twarĩ matira arĩ ndagĩtarĩ wetagwo mũrĩithi na ũngĩ kĩirũ hĩ mũrĩithi nĩ arĩ mahenya mũno na no ndĩmuonaga nda maũndũ make mathiĩ ihenya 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 angĩũkire ũmuonie wĩna ihũha rĩ ambere ya ũingĩrĩte na kũu thĩinĩ nĩ arĩtũrĩte na akamba akarora o haha agĩkwandĩkĩra akaritũra akarora aikwĩra ũthiĩ hau hangĩ rĩ nĩ ambĩte gũthondeka rĩu nĩ akorwo na mahenya mũno hĩndĩ ciothe alafu matira rĩ hakorwo ndagĩtarĩ atatũ harĩ mũrĩithi na kĩirũ na nyina akuria nyina akuria nĩwe watũheaga ndawa nake mũrĩithi gwa cindano kĩirũ gwa kwandĩka no rĩu cindano itiakoragwo throughout tondũ nacio ciarĩ cia gũtherũkio rĩu ciatherũkagĩrio hau nja literally na tũkũ theru theru ĩĩ wakoraga makĩũngania ngũ hau cia gũtherũkia mũrigo nĩ literally ũraigua cindano ciaku irĩ riko it is literally boiling the needles ciakoragwo riko kĩama. ciakoragwo riko kĩama na nĩ mũraciona hau nja iratherũkĩrio hau nja rĩu rĩ kanda ĩngĩ rĩu tũrĩ nayo raini-inĩ rĩ niĩ ndĩrathecwo maina nĩ arathecwo nayo rĩ ĩ haha na no ĩgũthecwo ithuĩ twĩna tũnyatha tũtũ twauma na thukuru no tondũ yauma na mũciĩ rĩ ĩna kamũbuto rĩu yandĩkĩrwo cindano yaikara thĩ rĩ yambĩrĩirie kwambatia kamũbuto o kahora nĩgetha nĩgetha eventually nĩgetha eventually ĩgĩkinyĩrwo nĩ raini rĩ Ĩthecwo- gakorwo gathirĩte ĩthecwo kĩero ona rĩu ĩrambatio kahora ĩkambatia na nĩ kanyitu ĩkĩgucia ĩkĩgucia rĩu ũrĩa warĩ mbere wayo rĩ agĩkinyĩrĩrwo no ĩrambatia nĩguo ndĩwĩra atĩrĩ tũingĩre ithuĩ twathecagĩrwo haha ithuothe ona nĩ mũronana rũgama rũgama ingĩra na gũkũ rĩu rĩ ĩkĩambia kwambatia ihenya ihenya Ha, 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 ha. no rĩu nĩgakinyire haha nyitu biũ rĩu no ĩrambatia no ĩrambatia wĩ ndũhiũhe nĩkĩ Ah, rĩu akĩmĩnyitĩra ta mwĩkinaĩ akĩmĩrũgamia akĩmĩhungũranga kamũbuto hua hua na agĩikũrũkia kĩ kamũbuto rĩu rĩ kayo gatiarĩ karenyerwo haha igũrũ no karĩ gathiru ũũ atĩ haha igũrũ warora kamũbira ĩ sawa no gathirĩte ũũ atĩ na gũkũ thĩ gatinyitanĩte nĩ ta gathikati itoĩ kana nĩ ng'ombe yakonũhĩte tondũ karĩ na tũmarimarima o tũingĩ rĩu rĩ mũrĩithi agĩgeka atĩrĩ "Ah, wĩra mũnini agĩkoya ũruta gathikati akĩmĩgambia tũrũ na akĩhanda agĩkarekia agĩkarekia pa na akĩmĩonia ũguo ũguo kahana tũmara ta tũmara nĩkĩenda ũbacĩrĩri ũgĩkĩra mũgutho ndũgagĩkĩre gacuhe na njoe ta kanyamũ karĩa ga gũkoma nĩ kanyamũ karĩa getũkang'iha gatagatĩ wa magũrũ gacuhe gagũ tarĩ tũmara Ka mwana. Karĩa kanyitaga ndaipa rĩu tuonanagia na maina atĩrĩrĩ no kanda ĩyo rĩ ĩkaharũkirie ta mũbuto ka ta thikati agekĩrĩra na gũkũ igũrũ ũkarutie Ah, Sharon yageithĩke mũno mtoto wa mama Bwana Sharon mtoto wa mama Ah, she's a nice lady na nĩ anatamba huko Embu eh bana ametembea igua gĩkinya kũgĩa rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ rĩ Jaribu. Ameenda vizuri mm. Agithio nĩ mũndũ wĩtagwo Maina Dennis. Nasalimika sana Maina. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Larry Technical. Ehe. Asema nkusalimu. Nami nimesalimika. Wageithio mũno kuma kũndũ gũgwĩtwo Mwĩthiga. Mwĩthiga. Gatũndũ North. Nĩndageithĩka. Nĩ wa werũ wa Wairia. Ehe. Nĩanjĩra ngũgeithie mũno. Nĩndageithĩka. Wageithio mũno kuma kũndũ gũgwĩtwo Ruai. Ruai. Ĩĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Mike Mugo Ehe. anjĩra ngũgeithie mũno Ehe. ageithio nĩ Rachel Jenga na ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja gwa Kairũ Ehe. Ĩĩ, aranjĩra ngũgeithie mũno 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 Nĩ ndageithĩka. Ĩĩ, na nĩ harĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Ehe. wĩtagwo Nuhu Nuhu. Nuhu Gĩtaũ Eh, ndageithĩka mũno Nuhu. Nuhu Gĩtaũ rĩ Araka thabina. Ĩĩ, na araka thabina Ehe. Ĩĩ, na nĩ aranjĩra kũrĩa kanitha wĩtagwo HGCEA Mũrengeti rĩ nĩ akũrinwo acio Ĩĩ. Eh. HGCEA. Ĩĩ. Mũrengeti. Ĩĩ, kĩmwana gĩake gĩtagwo Josh na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Debbie Ehe. nĩ magakorwo magĩka ũhiki kuo mũthenya wa Sunday Okay. date 28 All the best. kũrĩa kũrĩa Mũrengeti. All the best. Ĩĩ, kĩmwana kĩu gĩgwĩtwo Josh. Josh. Na ndario yake ĩtagwo Debbie rĩ Ehe. tũramendithĩria ihinda rĩega githĩ tiguo? Oh, yes. Rĩu nĩ twarĩ nake kwa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Pastor Shimon, Pastor Shimon, Pastor Shimon. Pastor Shimon Eh. nĩguo tũmwĩtaga kũrĩa gwitũ. Nĩkuo twatũnganire na mũthuri ũcio wĩtagwo Nuhu wa Mũrengeti. Wamũgeithia? Ndageithĩka mũno mũno mũno. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Steve Guadaru Ehe. wa People's House of Worship Kagio. Karĩte ndagerie na hau na ndiathire na hau ngageithie Reverend Steve Guadaru. No tũthi mũthenya ũmwe Sunday. Tũthi tũmũgeithie. Na ndĩrahuku nĩ makĩrugaga kanitha-inĩ. One hũ ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattresses. Ndageithĩka mũno. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Kĩgoco wa PCA ya kũrĩa Kangemi. Na ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Njane wa kũrĩa gwĩtagwo Rukuma. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Njane akoragwo hau hakuhĩ thibitarĩ wa level 4 Ehe. wa kũrĩa gwĩtagwo Rukuma. Rukuma. Na thibitarĩ rĩ, thibitarĩ nĩ cikwenda korwo kwahotekeka rĩ, Ehe. ũhoro wa kũdivolve thibitarĩ nĩ warehire gĩthĩna kĩũru mũno. Thibitarĩ nocio ciaremire kaunti, ciaremire kaunti, na nĩkĩo iguaga rĩrĩ kũrĩa kwagĩra ta rĩu tuge Nyĩrĩ ĩngĩagĩria thibitarĩ ciayo mũno rĩ, nĩiguaga igĩtuĩka overwhelmed tondũ andũ a Laikipia mostly no moke Nyĩrĩ, Murang'a, andũ a Murang'a no moke Kĩrĩnyaga. Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga no moke Nyĩrĩ, so ũkaigua haya Kiambu mathondeka ciao wega rĩ, ũkaigua Nairobi No me mathiĩ. Kiambu akorwo kwao nĩ gũthũku. So me I would like nĩgetha itigagĩthũke rĩ, nĩ ithiĩ national government. Kĩndũ kĩrĩa kĩandivolvirwo gĩkĩhana ta kĩoya mwerekera mwegega gũkĩra ũrĩa kwarĩ rĩ, ĩtuge biũ ngwĩciria nĩ ECD. ECD icio nĩ njega. ECD they ECD have they are really, better. really tried. They are better. They are better off gũkĩra ũrĩa Gũkĩra ũrĩa ciarĩ rungu rwa ciarĩ. ũramati wa thirikari. Nĩ ciarĩagwo nĩ rĩrĩ nĩ primary schools. Nĩ ciarĩagwo mũno nĩ Ciarĩagwo. primary schools. Today they can stand alone na ci survive. Wakora mbeca cia CDF rĩ, primary school magũrĩrwo deski, mekĩrĩrwo mabati merũ, kĩrathi gĩakoragwo na gĩekĩrwo tairo, no natharĩ marĩ o tĩri-inĩ. Ĩĩ, but right now under county government they are better off. No, na ECDs are better. But healthcare, Hey, thibitarĩ healthcare, kwĩhokerwo macici rĩ, matũire magomaga. Na ũmenye rĩngĩ macici mau rĩ, cikoragwo ci political appointments. Ai, akĩrĩ They are political political, appointments. they are political. So trusting healthcare harĩ mũndũ wa appointirwo politically rĩ, mũno makĩria thĩinĩ wa county level rĩ, you see they are not like thirikari nene, national government, ona ĩngĩmĩkwo political appointment thĩinĩ wa healthcare rĩ, nĩ akoragwo e under scrutiny for a very long time. Nĩ aroragwo nĩ andũ aingĩ. But county ona CEC ama county matakĩmenyekaga, the only thing you can do about a CEC thĩinĩ wa county rĩ, no prado na kũrega kũgeithia andũ. Onao matakĩũĩ wega, matakĩmenyaga CEC. Ũngĩenda kũmenya ũyũ nĩ CEC rĩngĩ na prado na ndangĩkũgeithia. Ndageithagia andũ. Nĩguo mauga, Ma we, CEC. ũcio ahĩtũka nĩwe CEC wa njũkĩ. Njũkĩ nĩ irĩkũ? Njũkĩ iria imwe ciũmbũkaga zi atĩ nĩ wa fisheries and insects. Kaunti ya Kiambu. Kaunti Kaunti ya Kiambu mũrahũthĩra fisheries cia andũ ĩ. Arabu kaunti irorwo kũrĩ kaunti itarabatara kĩrĩa. Ti mining. Ti mining Nairobi. Mũramaini indo. Na farming. Ona farming Nairobi. Ya Ngirigaca. Ya Ngirigaca. Nairobi. Nairobi. Nĩkĩ tũreka? Ti kaba kũgĩe na CEC atatũ a Ngirigaca kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua, nakuo kũnyihio CEC kuongererwo CEC a Ngirigaca atatũ, nao business makorwo matarĩ aingĩ. Ĩ, makorwo matarĩ aingĩ. O rĩu Nairobi gũka gwĩkĩra nginya cici wa ngirigaca. Na Nairobi kũrabatara mũndũ very strong mwena wa planning. Atĩ ara focus na ũrĩithi na ũrĩmi wa ũrĩmi njũkĩ. Wa njũkĩ Nairobi. Njũkĩ irĩkũ? Nairobi. Arĩithia njũkĩ cigũikara kũ naguo mũingĩ wĩikaikanĩrie. Ona Rĩu rĩ, na pollution njũkĩ cingĩikaraga Nairobi na ndogo ĩyo. So gwĩciria health rĩ, Niĩ nĩonaga ta atarĩ kaũndũ kega mũno gathire na mbere ũhoro wĩgiĩ kũdevolve health. No yetu macho tu, eh? Yeah, yetu macho tu. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Waziri. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kinyona. Mesalimika sana. Kinyona nĩ kũndũ kũmenya? Kinyona ĩkũ Mũrang'a. Ĩ, Kinyona kĩ Mũrang'a. Kĩ kũrĩa Mũrang'a. MCA wa andũ a kũu gwĩtagwo Kinyona rĩ, etagwo Liz. Liz. Adam Liz mwega nĩ ngũmũmenya, nĩ mwega mũno Liz. Liz is a very good lady. Namjua sana, nĩ ndaiguire nginya articulation yake ya maũndũ. Ndũĩ nĩ ũmenyaga nginya mũndũ arĩ MCA nĩ ũkũigua na mũndũ ũyũ nĩ aramenya. Gũkĩrĩ ma MCA onao makoragwo matete mbaũ takĩ. Kwanja ona maingĩ ma MCA nominated. Kwanja nominated mani mamwe makoragwo nja wa itũra Ngai. Igua mani enja wa itũra Ngai. Ndũĩ nĩkĩ kũrathi, ndũĩ biũ nĩkĩ kũrathi na mbere, ndũĩ ting'ũria kĩ kana kĩ. Gũkĩrĩ ma MCA magĩrĩire kũhũrwo nyama. Ndiriki Igua mani yani nĩ MC ũcio- ndũngũmũthia biũ, ndũĩ nĩkĩ, ndarĩ ũndũ ateithĩtie andũ, ndarĩ ũndũ ateithĩtie. Ona tiga gũteithia andũ, ona we mwene ti mũteithĩku. Na nginya ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, ũyũ ona ndamenyaga akĩnominĩtwo, ũyũ ndamenyaga ũyũ. Ũyũ nĩ gwĩkora ekorire. Gwĩkora ekorire gĩtĩ-inĩ. Some of these political nomination na nginya macici kũrĩ mahana ũguo. Yes, kũrĩ mũndũ clueless. ũtoĩ wĩra wake agĩrĩire gũthira raini ĩrĩkũ. Arabu nona macici, ona macici ona kaunti ciatua kũma consider nĩ cirabatara macici mena ũhĩgĩrĩru mũno ũhoro wĩgiĩ human resource. You see what these governors Because don't know? They make very bad decisions. Na macici rĩ, rĩmwe nĩ wonaga nĩmo marĩ ya governor. Na ihenya ona ta rĩu akĩrĩ guo kũrorete gũthiĩ rĩu thaa ici akĩrĩ guo gũgũthiĩ. Ũkona mabiũ cici ũcio gavana nĩ amwĩhokeire wĩra na agĩgũtigĩra ka department kau. Gavana, ona inyuĩ mũndũ wothe ũrarũgama gĩtĩ kĩa gavana, start looking for people who can help you. Who can help you atĩ nginya ona let alone- ũthiĩte let alone getting more votes, maintain the ones you maintain had. the ones you had. Ũkarora mũndũ ũyũ rĩ, no ahote gũkĩarĩria andũ, mũndũ ũyũ no ahote gũcobuga crisis hĩndĩ ĩrĩa gavana marĩ na gũkũ conference ciao na gũkũ Indonesia. Cici ũcio watiga wa gĩthomo rĩ, kũngĩgĩa na thĩna wa ECD rĩ, nĩ akũhota gũcobu. CEC waku wa health rĩ, no ahote gũcobuga crisis karĩ thibitarĩ fulani, kana onake akuga wacha tungoje gavana. Wacha gavana aku. Kana gavana nĩ ũgũkinya ũkore already nĩ agĩthiĩte kuota wĩ ũroka kũrĩkĩrĩria, because some of these people are clueless and powerless and everything less. What they Kamũndũ karĩ do- hau o ũguo wabici gaikarĩte kũu hĩndĩ ciothe, "Let's consult," hĩndĩ ciothe, "Let's consult." It's very dangerous. Wacha tutauliza governor. Wacha tuulize governor. Wewe. Wacha tuulize governor, na nĩ ambulance ĩrabatara ĩkĩrwo maguta haha. Acha tuulize Na CC governor. ndarĩ na ciringi 2000 angĩkĩra maguta macoke makaurizage governor. Aikarĩte thutha-inĩ. hau ũguo etereire secretary atũmĩrwo 2000 mathi maguta-inĩ makanyue. Mani aenda aenda No. aenda betũrũ ya ambulance ya ngari ya mwaki ndũrũ ya ciringi 3000 arenda nginya ĩhĩtũkĩrio Thĩka taũni. Atĩ ĩhĩtũkĩrio Thĩka na gavana rĩ ambe ahĩtũkie atĩ mũndũ ũcio nĩ wa one term kana nĩ wa two term, nĩgetha ĩkahorie mwaki area ĩyo ya MC ũcio. Ũndũ ĩno no kawana kangĩ. Macici macici macici, what they do, they are supposed to be strong. Nĩ tondũ many of them are politically nominated. Mekaga atĩrĩrĩ, nona governor ũrĩa wĩkuo ndagĩka ĩyo rĩ, agathiĩ aka appoint mũndũ politically, acoka arĩkia kũmũ appoint rĩ, mainũka mathi mambĩrĩria wĩra, mũndũ ũcio from day one akambĩrĩria kũnyita kura iria ciathurire gavana ũcio agĩcokagia rũĩ. Ĩ, agĩteaga rũĩ tondũ sector ĩyo yaku rĩ, ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo nginya na Ũkĩmĩrani. na ũgĩtara gavana. After all, gavana ndangĩkorwo nĩ mwarimũ, nĩ ndagĩtarĩ, Nĩ oĩ ũhoro wa irrigation, engineer. nĩ oĩ ũhoro wa engineering, nĩ oĩ kĩ. That is why you have to have nĩ barabara ĩ kwĩna engineer ng'ania. Can he make the right decisions ya kabara kau karathondekwo hau? Nĩ akũhota gũthondeka drainage na ndaraca, kana nĩ ũthondeke hau ndaraca gavana agĩũka kũhingũra nĩ mawagũire nayo? Magwe rũĩ. Nduonire yakũithĩtie andũ ĩkĩrugũrio? What kind of a CEC inyuĩ na inyuĩ gavana mũrathura rĩ, no mahote kũmũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ kuo, hĩndĩ ĩrĩa mũra impeachwo rĩ? When you are being impeached, governor wa CEC no ahote gũgũthondekera tũmaratathi twaku wega, agũthondekere No ahote wega gũgũbairĩra maũndũ ma department. Ĩyo ũratuĩka nĩ ũiyĩte mbeca rĩ, no ahote gũkũbangĩra wega na akorwo ũiyĩte ahithanie. Arabatara ũkĩmenya nginya ũkĩhithania angĩkorwo ũkĩneanire nginini. Onayo nĩ ĩrauga mbu mani cici. Icio twarutire rĩ, gavana? Mdomo uliponza kichwa. Eh, chunga sana kinywa chako. Hey, usinene mabaya, usinene mabaya, baraka upate baraka. Hey, leo unaongea juu yangu, kesho yatakuzunguka wewe. Ukimtupa mwenzio kwenye kivuli, kesho mwanga utakukosa tena. Ukicheka machozi ya jirani, ukilia nani atabaki? Kile unachokisema kwa hasira kinarudi moyoni, kinapunguza pole pole. Wewe sema wema, ukisema sema kwa upendo. Wewe kata tamaa ya laana, ukimwaga uchungu utakunwa mwenyewe. Mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya, baraka upate baraka, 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 baraka. Ukitamka heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma. Chunga sana kinywa chako. Yeah. Ulisema hatafanikiwa, sasa unaangalia kwa wivu, maneno yako yanakufunga miguu, unabaki pale pale, unaumia kimya kimya. Ukimdharau aliye chini, utakutana naye juu ya ngazi. Ukitia uchungu kwenye damu, utasahau ladha ya amani moyoni. Wewe sema wema, ukisema sema kwa upendo. Usiweke sumu kwenye ndimi, ukiwasha vita, vita vita baki kwako. Mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya, baraka upate baraka, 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 ukitamka heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto, moto utakuchoma. Chunga sana kinywa chako. Hey. Bakia neno, kuna mbegu inachipuka. Utapanda nini leo? Kesho utakuta shamba lako. Kwa kila laana kuna mlango unafungwa. Ukibariki wengine, baraka zako zinaongezeka. Hey, domo liponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya, upate baraka, baraka, baraka. Ukitamka heri, Gũcũa cũa. What we are trying to say is To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Njĩtagwo Wairimu ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Joe Kiarie. Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya cũa cũa. Thikagĩrĩria cũa cũa. Njiguaga rĩndiũ-inĩ Njuguna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Topical Tuesday. Tũgĩcũa cũa. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa, yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, ona biacara. Rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya, thibitarĩ cia Equity Afya. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe, ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi, niĩ tũkũgomana haha boi-inĩ rĩ, nĩ njiguaga wega, ĩndĩ onawe wĩtambũrũkie tondũ nĩguo mũtugo witũ. Ũyũ ta yũngũ makugu wa ngũgĩ na njuga ndĩkĩrĩ mũmbura wa mbarĩ ya thuo nyũmba ya kĩringe mũndũ anethaga mbarĩ ya wariũa gĩthaku gĩa gaturu mũthuri wa rika rĩa maira na nĩ ndĩkĩrĩ namba kuma kũrĩa metũmi ndigi magũrũ kũrĩa kahubu mwena ũcio wa gĩthembe ndikiuga namba no 0720. Ona nĩ weka wega tondũ wa ndunya rũai, tondũ ndĩroragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mwaragia mũtirekaga tũhũre thimũ, tũthomaga ethemethi, ndũtũheaga namba narĩ tũkĩmwĩte thutha ũcio. Namba nĩ atũme nĩ ahũre kana andĩke message no tũkũmĩthoma haha. Bata nĩ mathikagĩrĩria kaigua yake agathomwo rĩ nĩguo ndakanoge. Rĩu namba nĩ 0720 51 14 41. Nĩguo 0720 51 14 41. Nĩ weka wega ĩ, tondũ tũkoragwo haha nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria. Noguo. Rĩu rĩ, harĩ mũndũ wĩ haha aroiga atĩrĩrĩ, ũyũ nake ndanandĩka rĩtwa rĩake wega, ndirarĩthoma wega, ĩndĩ aroiga atĩrĩrĩ, ndacinithirie mwano wa baba na wa guka na matiarĩ arogi. Ĩ kawetĩkia atĩa? Ta rĩu gũkorwo maitũ ndĩraigua rĩ, mũndũ kawetĩkia ta nyũkwa na ti ũru kũria mũndũ ũguo horo nĩ Tondũ rĩrĩ, gatirica gaka nĩ ngwĩraga nĩ gakuhĩ. Ona ti gatirica, meciria nĩ megũthamĩte ngĩriguo mwana wa guka we rĩ aũria kĩ. Ĩ tondũ roiga atĩrĩrĩ, matiarĩ arogi, ndũĩ andũ matoĩ ũhoro wa mũtugo witũ wa Gĩkũyũ, na nĩ ũraheire ndeto cia mũndũ mũgo, na ũrahe cia mũrogi, ũrahe cia mũrathi, na ndikana andũ nĩ mataũkĩirwo. Rĩu rĩ, haha nĩ aroiga aya matiarĩ arogi, ĩndĩ mũndũ angĩkorerera mũndũ wĩna mĩano wa Mũgĩkũyũ na ndamũĩ rĩ, ndoĩ mĩtugo itũ rĩ, nĩ egũthondeka andũ acio nĩ arogi. Ona nĩguo andũ aingĩ a ndini maigaga tondũ mũgwetagwo mũrogi. Ĩĩ, to mothe nĩ arogi. Na nĩ twaugire atĩrĩrĩ, ũgo rĩ nĩ ũgĩ wa mũthemba mũno ũheanĩtwo nĩ Ngai. Ona ithuĩ tũkĩrĩago. Tiguo. Ona wa mwana wa ngũnjira kĩrĩ mũndũ mũgo. Akĩrĩ nĩguo Ũguo araragũra harĩa iria kĩrĩ mbũgũ. Ta rĩu ingĩgũtũma harĩa rĩ. Ingĩhota. Ona kĩ. Nĩwe mũkunũrĩra hau. Nawe mũkunũrĩra gwaku. Rĩu agakiuga atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũngĩ muma na thutha tondũ nĩ acokete agataũkĩrwo ũguo. Ĩĩ, ũguo ararongoria mbara ndĩngĩaga tondũ nĩ amenyete nĩ mahĩtia. Na rĩu tondũ acinire mwana wa guka rĩ, mũrangĩri wa mwana wa guka nĩ baba. Nake mũrangĩri wa baba rĩ nĩwe. Rĩu arehete mbara nginya ereheire mbara nginya aguka we. Rĩu nĩ egwĩka ũguo ambe akĩhoroherie. Ete athuri nĩgetha horohie rutwo ya kũhorohia mbara ĩyo na guka we. O ũndũ ũmwe na ithe acoke rĩu mwana ũcio rĩ, nĩ ũkĩrĩ njĩra iria ũgĩtiragwo hau tũgagĩtigĩria nja gwetha mũthuri thingira rĩ, nĩguo ndeto ndekũheo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru toguo andũ mekaga. Mwana ũthikagwo na mwene ndarigwo watigirwo nĩkĩ. Mũndũ mũgwakua ĩ akuaga macumo make mothe agakomio namo makaigwo mwena wa ũrĩo na marĩa mangĩ mwena wa ũmotho nĩgetha mũndũ ũcio athiĩ na ũgo ũcio wake warĩo nĩ mũthũa rĩ, atumia nĩ mekũhanda nyũmba-inĩ ĩyo. Mũndũ ũtananirwo nĩ mũthũa nĩ ũgũcokio, atumia nĩ megũciara. Ũguo nĩguo ũgĩcokagia thĩinĩ wa mũciĩ. Na wateo rũĩ nĩ ũgwati tondũ megũtũra mathiaga magũrũ na andũ makora matikoneka kũrĩa mathire, onokorwo nĩ magacoka ũkũrũ-inĩ. Nĩguo. Rĩu ningĩ okorwo nĩ gũcina cina ũcio nĩ mwaki aka mũciĩ ũgũtũra mbĩrĩrĩ kana mbĩtĩ kana irumi na mbara na gũtirĩ kĩrĩa marorania. Mwana no mũrehere maũndũ maingĩ na ũguo nĩ mahoroherie athuri a kĩrĩra kagongoni mũgongoni mũcario kĩahoroherie na mũcoke rĩu ningĩ mũgĩtirĩrwo mwana wanyu na gĩkĩ nĩ gĩathingira. Ũcio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wa Ngugi. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, ĩndĩ nĩndĩ kamwe ciabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako mnapenda kutangatanga, hata majirani walichoka kumuona. Wao kusema fungane milango anakuja. Bwana nipe pesa. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Hata majirani walichoka kumuona. Wao kusema fungane milango anakuja. Watu wote wa Nairobi wakuona kila siku, kuingia nyumba zote za changa kanisa. Tafadhali bwana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumuona. Wao kusema fungane milango anakuja. Masikini. nipe pesa, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumuona, wao kusema fungani milango anakuja. Watu wote wa Mombasa wako wana kila siku kuingia nyumba zote sachanga kali sana, tafadhali bana rudi, watoto wanalia sababu mke wako anapenda kutangatanga. Ati anapenda kutangatanga. Leo nĩ twahĩtũkirie. Anapenda kutanga tanga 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 nginya ũkanoga. Kusema fungani milango anakuja. Super Mazembe bwana nipe pesa. Oh yeah. Thinacara hwaini matemo eh? Oh yes. Twacokereria tuthie na mbere na gucoacoa. Njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Mugende mutare Inoro FM. Inoro hwaini. Thinacara cia hwaini ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Gĩtengera kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado moigĩte nĩ makanyitanĩra na maobitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra gũtigakorwo na mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia ũmũthĩ wa Aramithi. Moigĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩandũku ya kũrangĩra biacara ciao iria ikoretwo igĩthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanĩtio mĩaka ĩrĩ rĩu. Ona atwarithia a bodaboda mwena ũcio moigĩte matirĩ nduthi ĩtarĩ ya Kitengera magĩtĩkĩria kũingĩra taũni-inĩ ĩyo mũthenya ũcio mekwaragia hĩndĩ ya mũcemanio marĩ hamwe na maobitha a borithi ta ũrĩa mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Rĩrĩ kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 gĩtanyĩtwo gũtabanio mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Kitengela Kajiado ya Irathĩro mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria matigetĩkĩra biacara ciao gũkorwo igĩthũkangio. Tumeongea, tumeweka mipangilio ya kulinda hii mji yetu ya Kitengela. Maandamano ni haki ya kila mtu, lakini tunataka maandamano ikikuwako iwe ni maandamano ya amani. Hii mambo ya kujifanya ati ni maandamano na watu wanaanza kuibia watu vitu yao, hiyo saa hii tumeiweka na tumefanya mpango. Kamera zitakuwa, mtu ukipatikana umeenda kufunja duka ya mtu, tumefanya mpango, kamera zitakuwa mbali, utaona kamera lakini kutakuwa na kamera. Makiaria hĩndĩ ya gĩikaro na maabitha a ũgitĩri taũni-inĩ ĩno maugĩte makoretwo magĩthiĩ hathara rĩrĩa rĩothe mĩrũrũngano yatabanio na rĩu harĩ bata mĩrũrũngano ĩno ĩtarĩ na thayũ kũninwo kaimana. Wale ambao wamepanga kuleta vijana tunataka kuwaambia kwa mapema ya kuwa tuko na information ambayo sisi wenyewe tunasubiri. Tutakuwa na sisi wenyewe tunazingira na tunaangalia biashara zetu. Sisi tunajua kuwa kila mtu ana haki ya kuandamana, lakini si kuharibu mali. On 25th sisi wote tuko pamoja kwa amani, lakini si kwa kuharibu. Ona atwarithia a nduthi makiuga nĩ makanyitanĩra na maabitha a ũgitĩri harĩ gũtigĩrĩra nduthi iria itarĩ cia Kitengela na ikahũthĩka gũtabania mĩrũrũngano nĩ ciaikio ngono, amu muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũthũkangia ũgakorwo ũkĩoneka. Kwa maandamano yenye imepita huwa tunaona kama mi chairman wa bodaboda naonanga pikipiki zingine zinakuja zenye zinapiga kelele na zingine zimefunikwa number plates ambayo huwezi identify hiyo pikipiki. So hizo pikipiki sio za Kitengela, huwa zinakuja kutoka nje na zingine zinatoka zaidi ya Mlolongo wanakuja kuandamana hapa Kitengela. Tukishirikiana pamoja, hizo pikipiki zenye si za Kitengela zenye zinakuja kutuharibia sekta yetu, tunaomba isiwekwe, sishikwe na siwekwe ndani. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kitengela Kajiado ya Irathĩro ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tũthiĩ Laikipia kũrĩa mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ ũgegetio nĩ wongerereku wa bamĩrĩ iria ciũrũraga taũni-inĩ ĩyo manyitithanĩtie wongerereku ũyũ na moritũ ma mũtũrĩre icagi-inĩ iria cirĩ kũrĩa Nanyuki ta Majengo na Rikie. Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ imwe cia ciana cia airĩtu cia bamĩrĩ icio nĩciohete nda, ũndũ ũrĩa waya kuongerera namba ĩyo ona makĩria. Eric Gĩthũi wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, namba ya ciana iria ciũrũraga taũni-inĩ ya Nanyuki Nanyuki nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Mũthenya itindaga ikĩhoya andũ a wendi mwega gĩa kũrĩa, narĩo ũtukũ ikomaga mĩkĩra-inĩ ya barabara na iria ingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kanu Ground. Ciana gũkũ taũni nĩ nyingĩ, ona ithuĩ tũtirakena rĩrĩa twĩ gũkũ taũni, no ũrĩa tũtarĩ gĩikaro. Tikoragwo na mĩtugo mĩũru, nĩ andũ yani ũngĩona kwĩna andũ maigagĩrĩraga manjangũ, no kwĩna andũ amwe mathũkagĩria marĩ marĩtwa, na arĩa mathũkagia marĩtwa nĩ arĩa matendete manjangũ, tondũ ti andũ aingĩ matũthũire, no kwĩna arĩa anini ao makoragwo matũthũire tondũ matiendaga gũtuona. Ti kwenda gwitũ atĩ gũikara haha taũni nĩ ũrĩa andũ aingĩ matiacaria ũguo, no kũng'ang'ana tu kwĩyethera ũguo. Nĩ ũhoro ũrigicĩte amwe a aikari na ahũri a biacara gũkũ makiuga ũkĩa mĩciĩ-inĩ kwao nĩ ũracũngĩrĩria nyongerero ĩno. Ũhoro ũyũ wa ciana gũgĩkora thĩinĩ wa street nĩ ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Taũni ndĩ mũikari wa Nanyuki na nĩ nyonete atĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kũritũha noguo ciana irathiĩ na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa street. Ke njuge nĩ mĩikarĩre ĩrĩa ĩkuo thukũ ici, kora rĩngĩ aciari nĩ maraga gũtuĩka responsible. Still issue ya poverty nĩ contributaga mũno, tondũ ta rĩu ciana nyingĩ ciumĩte kũndũ gũtiganĩte, especially indongoji duni-inĩ cia gũkũ Nanyuki. Thĩna ũyũ umĩtwo thutha nĩ thĩna mũnene makĩria nĩ amu harĩ ciana ici kũrĩ na namba nene yacio cia airĩtu ciohete nda, ũguo ingĩaga mũthaitĩri igũciara o ingĩ makĩria cia kũrũraga Nanyuki. Changamoto ile kubwa ni watoto wa hawa youth. Saa hii wale wengi ni wale wako na mimba, wale wengine ni wale wako na watoto. Hata ukiangalia hapa watoto wamesaana. Twĩna ciana bado tũrahoya ũteithio gwitũ nĩ kwaheire, na ona ũrĩa ũngiuma na kũu kana ũke na gũkũ nĩ tũkũmwamũkĩra, tũtikũmũthũra ũrĩa ahana. Kũrĩ ũguo aikari gũkũ morĩtie andũ a wendi mwega kwĩrehe mateithie ciana ici na njĩra ya gũcihe mawĩra arĩa makinyĩtie mĩaka na arĩa angĩ kũmacokia thukuru. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 1 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Tugishua shua. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Onjoria ikĩro kĩnini matetete kwambatĩra kwa ikĩro cia gũtabania wonjoria bũrũri-inĩ, gũkũ nayo baida ĩthiĩte na mbere gũcoka thĩ. Maugĩte rĩera rĩa wonjoria rĩthiĩte na mbere gũthũka bũrũri-inĩ, gũcũngĩra wonjoria aingĩ kũnyihia mĩhang'o yao ya wonjoria. Hali ya biashara imekuwa gumu, imekuwa gumu sana. Kama wangetusaidia tungeona imetuinua, lakini hawakutupa. Hakuna kitu, hatukuona. Tungesema umetuinua kiasi fulani, lakini hatujaona, ni hewa tu, wanazungumza tu. Mambo yote imepanda juu. Ile pesa tunapata hapa hata haiwezi. Saa zingine unaona tu unafanyia gari na kukura. Sasa unaona hata mwisho wa mwezi unakusidi kulipa. Mambo tu ya serikali unaijua ni kama wameongoja siku ya uchaguzi. Nĩ kumana mathĩna maya morĩtie thirikari kũnyihia igoti rĩa wonjoria na kũgathĩka thaĩrĩra ya kũnyitĩrĩra wonjoria bũrũri-inĩ. Hakuna kitu wanafanya. Si uliona juzi hapa vile walifanya? Pesa imeingia. Hata hiyo pesa afadhali watu wa biashara wapewe ndio wanu wainuke. Nikisema kwanza watengeneze uchumi, uchumi uwe mzuri. Sasa lazima wale watu wanatoka kuleta hizi vitu wanataksiwa pesa mingi sana. Baada wanalipa mpaka kuingiza kwa siku kwa City Council wameongezea yani pesa. Yaani unaona bidhaa hizi ndio maana zinapanda. Ngorono ya wonjoria. Gĩkundi kĩa ene ithĩi cia mũtu nĩkĩo The Cereals Millers Association CMA nĩ mambĩkĩte kambĩini ya guothe bũrũri-inĩ ya gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ wagĩrĩru wa ikĩro cia igũrũ cia mĩtu. Kambĩini ĩyo ĩretwo Chagua Safe Chagua Smart ratanya gũthomithia mũingĩ ũgwati wa ũgima wa mwĩrĩ wa mĩtu ĩtakinyanĩire ikĩro o hamwe na mĩtu ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩ atumia mohete nda hamwe na ciana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu Paloma Fernandez augĩte ningĩ nĩmarathingatithia wagĩrĩru wa irio na ikĩro iria ciagĩrĩire. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ mathiĩte na mbere kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa na njĩra nene. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, Gavana Jonathan Bii augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩhete arĩmi mĩũngũrwa 1,600,000 ya kahũa. Nĩongereire na kuga wona waki wa kĩganda kĩa kahũa kĩarĩka gwakwo mwena ũcio nĩ gĩkũhũthĩria arĩmi kũrĩa marĩtwaraga magetha mao ma kahũa. Bii akoretwo agĩthingata arĩmi a mbembe kũhĩmbĩria ũrĩmi ũngĩ mũgarũ na ũrĩa matũire mamenyerete mwena ũcio. Na Uasin Gishu sasa wanashangaa hii ni nini? So nilihubiri nikaambia wasikia, kuna mimea ambayo inaweza kupanda ndege na kuna ingine inapandwa trailer ya tractor na ifiki mahali. Kwa hivyo hii ya kupanda ndege ni kahawa. Nikaambia na tuko na kiwanja ndege, president ametujengea kiwanja ndege kubwa huko, na hakuna hata mimea ya Uasin Gishu inapanda hiyo ndege. Tukasema hata sisi Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mweri nĩ wa mũgira njara. Na ithuĩ ta Nice Choice Animal Feed, athondeki a irio cia mahiũ iria ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County. Tũkũreheire irio citũ na iheo mama. Na tũkũgeneire ta ũũ: oro mũthenya wa Tuesday tũcemanie mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tũcemanie wa Njohi, ĩ mũthenya wa Furahi Day Nyahururu, Saturday tũgacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday nĩ Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed, tũgakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tũcemanie Nice Choice Animal Feed, thiri yaku we mũrĩmi. Maũndũ-inĩ mothe siri ni nice, kosa uchekwe. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Her Excellency Governor Susan Kihika nĩ yongereire ihinda rĩa waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrĩa ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere waiver ĩno ya gĩcunjĩ kĩa 100% harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ciĩ hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera faini na caveat, gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũhũre njeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru tujenge Nakuru. Ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa ũikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service. Ĩ nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7? Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya. Thibitarĩ cia Equity Afya nĩ iheanaga motungata mega na ma gĩkĩro ma ũrigitani kũrĩ andũ othe. Muthikiriria, geithĩka mũno makĩria. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩ ngũririkanagia maita maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na nĩ ngwĩraga ũtonga ũyũ ndũngĩgũrĩka na ndũngĩcenjanio na mbeca. Wĩ naguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩreherwo nĩ Equity Afya, na ngũririkanie atĩ Equity Afya Medical Centers nĩ maheanaga ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre, ũndũ mũndũ wothe ekũhota kũrorwo na kũrorwo na njĩra ĩgwete. Na makĩria ma ũguo, mena medical centers makĩria ma 140 kana 140, na nĩ maheanaga motungata matiganĩte ta consultation ya marĩgĩtarĩ kana kũrorwo nĩ marĩgĩtarĩ, motungata ma laboratory, pharmacy kana wendia wa ndawa, ũhoro wĩgiĩ kũrora magego, kũrora maitho, ona nginyagia specialist. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, marĩgĩtarĩ a kũrora kĩndũ kĩna arĩa mohĩgĩrĩire, ta rĩu angĩkorwo nĩ general physician wa kũrora mĩrimũ yothe, angĩkorwo nĩ pediatrician wa kũrora ciana, gynecologist ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa kũrora mĩrimũ ya atumia, urologist wa kũrora mĩrimũ ya athuri oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ mathugumo na maũndũ ma blada, oro ũndũ ũmwe na dermatologist, aya nĩ marĩgĩtarĩ ma ngothi. Na nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩcerera Equity Afya Medical Center oro yothe, ĩtĩkĩra gũthiĩ rũrenda-inĩ rwao rũrĩa nĩ equityafya.co.ke, ona kana ũmahũrĩre thimũ 0765 100 000, 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Daktari, asanti. Nĩ wega mũno Wambũi. Ĩĩ. Nĩ gũkorwo ndĩ nawe haha Inoro na nĩngenete. Nĩguo. Yes. Rĩu rĩ, atumia nĩ tũkoretwo tũkĩigua makĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndatuire kũgĩa mwana wa mbũi o hĩndĩ ĩno ndĩharĩirie ndĩragĩa no mũrĩ ngĩrwo anga mwana aikarĩte ũru, tũkĩrigwo kaĩ ciana cikaraga ũru nda Dr. Karanja? Nĩ mwana aikarĩte wega nĩ rĩrĩa mũtwe arorete na thĩ na magũrũ makarora igũrũ, na ũgĩkinya hĩndĩ ĩyo, ũgĩkinya rĩngĩ hakuhĩ kũgĩa ta ciumia 3 ũguo rĩ, nĩ tugaga nĩ ingĩra mũtwe ũkaingĩra thĩinĩ wa pelvis, njĩra ya ũciari, na ga position atĩ rĩu nĩ aikarĩte wega kuma. No akorwo rĩu gũikara ũru nĩ rĩrĩa any other position apart from that one ya atĩ mũtwe ũikarĩte ũrorete thĩ, tondũ no aikare kwĩ condition nyingĩ cia tugaga nĩ aikarĩte ũru. Ĩmwe no ĩkorwo tugaga transfers, yani akĩranĩtie, that aikarĩte rĩu mũtwe ũrĩa ũkuona wĩ mwena ũyũ, wĩ mwena ta rĩngĩ wa ũmotho, magũrũ me mwena wa ũrĩo. No akorwo aikarĩte ningĩ tugaga oblique, yani aikarĩte mũtwe wĩ thĩ no wĩ kando, ndũrorete thĩ, yani wĩ mwena na magũrũ me mwena. Ĩyo ĩtagwo oblique, nĩ position ĩngĩ ĩkoragwo. Na he ĩngĩ rĩu ĩrĩa tugaga nĩ breech, yani rĩrĩa mwana rĩu mũtwe handũ ha gũkorwo arorete thĩ, mũtwe ũrorete thĩ, nĩ magũrũ makoragwo mekuo. Magũrũ icio ciĩtagwo breech. Breech nĩ mĩthemba mĩingĩ, nĩ ta mĩthemba ta 5. Nĩ tugaga twanjia wa mbere, no akorwo arorete aikarĩte nĩ ta gũikara thĩ ũrĩa mũndũ aikaraga thĩ, no aikare thĩ na magũrũ maketambũrũkia, no aikare thĩ na rĩngĩ naguo rĩ kũgũrũ nĩ gũtambũrũkĩte, yani twĩtaga footling breech. Ona no ikare thĩ ona buttocks nĩ ũracigua na ũgacoka ũkaigua guoko, ĩyo nayo ĩkoragwo complex. Ta rĩu mũndũ complex ũrĩa nĩ complex presentation no breech. Rĩu rĩ, nĩ kuga angĩkorwo nĩ aikarĩte ũru no mũhaka mũrĩka cesarean section kana gũthĩnja? Ũndũ ũcio ũngĩoneka mbere ma thikũ itakinyĩte cia kũdeliver, nĩ ũndũ wa ku avoid complications, preferagwo gwĩkwo gũthĩnja. No rĩngĩ nĩ mokaga mũndũ already labour nĩ yanjirie, nĩ njĩra nĩ hingũkire, nĩ mwana nĩ aikũrũkĩte, rĩu hau nĩ rĩu mũndũ ĩkaga ũkoragwo kwĩna midwife mwega na ndagĩtarĩ ega, magĩrĩirwo nĩ kũ manage hiyo delivery, he ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo nĩgetha ahote kũ deliver. No nayo of course nĩ ĩkoragwo na risk ciayo, no wĩke ũguo. Okay, ngatho cia mwanya ndagĩtarĩ, nĩ kũ tũngĩmũkora? Ithuĩ no tũkore kũrĩa Keno, thibitarĩ ĩtagwo Santamo Specialized Surgical Hospital. Ngatho, niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũturi, mahinda mega na ona rũciũ no mũthenya. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Equity Afya. Equity Afya nĩ tũheanaga motungata matiganĩte ma ũrigitani ta motungata ma laboratory, kuona ndagĩtarĩ, nduka cia kwendia ndawa, kliniki cia maitho na magego, oro ũndũ ũmwe na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Kũmenya thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity Afya, cerera website ya equityafya.co.ke kana ũhũre 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kamata dem, kamata dem, kamata dem, kamata dem, kamata dem, kamata dem, kamata dem. Kila mtu na wake, hana hana shauri ni zake. Nipe nipe mkono twende dance, sister usini hande hande. Kila mtu na wake, hana hana shauri ni zake. Nipe nipe mkono twende dance, sister usini hande hande. Arabu imeshona vichakare, mamazi wakatika vihatare, matali wasorora vihangere, vihangere hangere hange hangere. Hey, dada niambie jina lako, nimenoki hizo njaro zako, naomba nafasi wakati wako, tukatike nawe peke yako, afisi wako wakule wako, chali yako akule wako, akileta jambo tumfanye majambo, afanye mambo, afanye mambo. Kila mtu na wake, hana hana shauri ni zake. Nipe nipe mkono twende dance, sister usini hande hande. Kila mtu na wake, hana hana shauri ni zake. Nipe nipe mkono twende dance, sister usini hande Mikono zangu zinaniwasha, nashindwa tashika manzi mgani hapa ndani. Nikiona huu namtaka, nikiangalia wa kwanza namwacha. Leo wako wengi kushinda matali, kwa hivyo lazima nitoke na kani. Kunikuwadanganya kunu ule nampenda kushinda mwingine. Mpelekeni basi kwa dance floor mkazitoke. Na leo utakatika sana, kwa hivyo kafoni yako poa isipotee. Chupa ifunike vizuri mtu asigozolee. Haya, ni club ni haja, mpaka DJ kuna wake. Bartender naye ampotea kitu katu hawa, sijui ameenda wapi. Labda pia yuko mahali ana kamata jing, kamata jing, kamata jing. Tunacheza na maneno. DJ Mac George in the mix. Naandika Ivaskan kuna njaa, nenda kupika bila makaa. Na waita na mnakata, mnasema kanisa na mavitana. Kushiba ni baada ya sala, kuiba na siku hizi ni bala. Utagezwa kima na mapisaga, pika hivi tunamanga. Sukuma chumvi na kauganga, chuma ngumi teke kadha. Boksa vumbi na makamba, toka nyuki asali changa. Koma 10 utashanga, ama stima zitazima. Twende kwa kina Farida, cheke ina kwa mafinga. Hapa tunacheza na maneno, Kelinia kenge. Hapa tunacheza na maneno, Kelinia kenge. Nataka ukepoa kakina Fatia, Halima na Iva, watoto wazuri, ndoto nzuri uisha. Kome zote kabisa, ukasanya moto ukapatia. Bahati mbaya ukashikwa, mabati waya ukapigwa. Mashati za wanga zikishia, chukua zengine waze kupima. Vua pengine ni ya pita, beste yangu mtu wa shida. Hii mete ni yangu etuliza, unajua kifisi na ujalikwa. Unapokea dishi nijapikwa, chakula ni mbichi nijaiva. Tuma sister silima njiva, lakini chunga mlatajiva. Inooro's finest, DJ Mac George Msapiri. Hapa tunacheza na maneno, Kelinia kenge. Hapa tunacheza na maneno, Kelinia kenge. Sasa wetulia usitoke hapo, nimekuligi kitambo. Naomba tu nipe namba zako, hata kani za vako. Sasa wetulia usitoke hapo, nimekuligi kitambo. Naomba tu nipe namba zako, hata kanza sistako. Vile umenipeleka mbio, siwezi tuliza. Kijani sikia hata kidogo, kwa base natoka na giza. Nasubana bedroom mindo yako, nimekuwa stoka kwako. Na kwangu bado na mtoto, lakini niwe naona kwa ndoto. Sasa wetulia usitoke hapo, nimekuligi kitambo. Naomba tu nipe namba zako, hata kani za vako. Sasa wetulia usitoke hapo, nimekuligi kitambo. Naomba tu nipe namba zako, hata kanza sistako. Ukibonga nisikie sauti yako, roho yangu inatulia. Nikikuona na chali yako, kuna vile naumia. Nasubana bedroom mindo yako, nimekuwa stoka kwako. Na kwangu bado na mtoto, lakini niwe naona kwa ndoto. Sasa wetulia usitoke hapo, nimekuligi kitambo. Naomba tu nipe namba zako, hata kani za vako. Sasa wetulia usitoke hapo, nimekuligi kitambo. Naomba tu nipe namba zako, hata kanza sister. Like stress sikatai, lakini blessing kuwa hai, ndo maana kila Friday hiyo ni bidii na furahi. Saa hii siku misha ingia club, pesa zitoshe mfuko ziko kwa kikapu. Nimeshawika haya, hii ni ile club ya ajabu. Na hanyo acha kuonyeshe venye haufanywa. Reverse psychology mwambie kitu hawezi fanywa. Si unani like na mimi na kulike, so tuna like ya na si una psych na mimi nina psych, so tunaweza anza kutai. Na ashara ruka ashaanza kucheka, Kiswahili na msha hata kama yezinguka. Kabla hajaamka hajaanza kwenda, nishamwagiza man of ice na sambuka. Hey, kumbe ni under 18, sami ningejuaje? Hey, kumbe ni under 18, venye anapewa maje. Hey, kumbe ni under 18, sijui itakuwaje. Kumbe ni under 18, nitambieje jaji? Chupa tatu for me, myself and I. Juu kawaida mwaga peke yangu, sinaga wife. Lucky today ni kunasty, nina shaure, nina manzi. Walunikataga leo wanasikia ouch. Juu wana mahaga zina fit kwa couch. Vizuri sana, yani ni mzuri sana. Sani shamuliza, ushamaliza skuli bana. Nikatadia University of Nairobi, huku mpandilia itakuwa gahobi. Nĩkwĩvuria kwĩvuria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Macgeorge Msape. Bubu toka hapo Jivaji Gardens, shastukia makop. Wapi idemus jana pia wenyang'au, migutoa yangu yana wikamesahau. Hey, kumbe ni under 18, sami ningejuaje? Hey, kumbe ni under 18, benya napewa maje. Hey, kumbe ni under 18, sijui itakuwaje. Hey, kumbe ni under 18, nitambieje jaji? Safari siyokuwa na likizo, naongeza msisitizo kama msisitizo kwenye matatizo. Wapi walikuwa nazo na sasa wanatenda, wamebaki na viulizo. Walioitwa maskini leo wamezipata, imekuwa sivyo sivyo. Saidiane kwenye bana shida, simdharau mwenye njaa kwa kuwa wewe umeshiba. Maisha safari ndefu isiyoeleweka, leo wewe unalia mwenzako kule anacheka. Usimtukuze tu mwenye nyumba na gari, kumbuka maskini na utajiri sote hali. Unavyodhani ndivyo sivyo, sivyo ndivyo, dunia ndivyo ilivyo, kuna bana matatizo. Kama leo umepewa basi mshukuru Muumba, na kama umekosa ongeza bidii na sio ndumba. Mwenzio akiwa na zama mrushie kamba, sikia kilio cha mtu mzima bongo mpaka Uganda. Unavyodhani ndivyo sivyo, maisha ni safari isiyokuwa na likizo. Naongeza msisitizo kama msisitizo kwenye matatizo. Watu walikuwa nazo na sasa wanatenda, wamebaki na viulizo. Walioitwa maskini leo wamezipata, imekuwa sivyo sivyo. Estimate and to appreciate. No matter situation, persevere and tolerate. Don't get hooked by debate. Life is time, no matter what the time and day. Take a little more time, sit down, concentrate. Take a million professors, say in a new way. Unavyodhani ndivyo sivyo, maisha ni safari isiyokuwa na likizo. Naongeza msisitizo kama msisitizo kwenye matatizo. Watu walikuwa nazo na sasa wanatenda, wamebaki na viulizo. Walioitwa maskini leo wamezipata, imekuwa sivyo sivyo. This is the remix. This is the remix. This is the remix. DJ Macgeorge in the mix. See them, then don't come back again. Make the sister big, you get one again. Why you put me in between middle of the center? Cause me no like no pretender. So make you stop to the look and start to the groove. Peter and Paul, they be one, no be two. Remember, say they get it, they do. We go make you suck you. I love your boom boom babe. You make me really wanna touch your way. When you hook up in the club, oh, give them a one, oh, give them a jump. Hey, put your busy body, hey, hey, hey. You go suck it, hey, hey, everybody, hey, hey, hey. Move your body, hey, hey. Put your busy body, hey, hey, hey. You go suck it, hey, hey, hey. Everybody, hey, hey, hey. Move your body, hey, hey. Somebody say oh, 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 oh. Everybody say oh, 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 oh. You don't bring back the remix. Everybody in the club will they feel me. You the searching Mr. DJ, you they kill me. Wind up your body, VJ take me. So make you tease me till I lose control. Cause otherwise my sister, we go come this corner. We be the bagger, we say we know they go for ya. Tell us say we know they border. Hey, we be the bagger, we say we know they go for ya. Tell us say we know be losers in the shoulder. Move your body with your busy body thunder. Bossa, push up on the place and order. So make you start to the look. Peter and Paul, them be one of the two. Remember say they get it, they do. We gon' make you such a blow. Get I love your bum bum babe. You make me really wanna touch your way. So when you hook up in the club, oh, give them a one, oh, give them a jump. Hey, put your busy body, hey, hey, you go such a. Ebana, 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 Steve Chacha arauga atiriri. Hiyo mix ya DJ Macgeorge inamkumbusha siku zake za ujana. Na ujana unasemwa nini? Ujana ni moshi. Bana, ushasema kweli kweli. Na hapo ndipo nilikuwa nakuambia vijana wako na shida mingi. Vijana wamejaa, wana shida kibao. Wazee wanaabiwa old is gold. Ndio. Vijana wanaabiwa Ujana ni moshi. Ĩrĩa Girls ĩhĩtũkire. are flowers. Yes. Old is gold. Eh bwana. Ujana ni moshi hata unanuka. Ujana ni- Hata unakohoa. Ndio. Atiriri. Eh. Nä anjä ngågeithia må no Steve Touch. Ndageithĩka. Rä u thinacara ä na nuthu. Na tondå thinacara ä na nuthu ä na nuthu rä. Eh. Nĩ wageithio må no. Ehe. Kuma kå ndå gå gwä Kamae. Kamae. He må thuri wä tagwo ithe wa Kabogo kuo. Ehe. Anjä ra ngå rä e kä hanya. Ndageithĩka mũno. Wamå geithia. Mũno mũno mũno. Arauga atä rä rä. Ehe. Wamå kä re ngeithi cia andå a kå rä a Kamae. Ndĩnacio icio. Makoiga nä magå kå nyita å geni å thiä å kamacerere. Kamae. Kamae. Tũgũthi Kamae ndũĩ no haha. Kamae Gũtirĩ ũgũtonyera harĩa Kiambu. Burai. Ĩĩ. Ũgũtonyera Burai. Nĩ ĩkũ nĩ within Kiambu? Is it Kiambu? I think it is Kiambu. Mwaka-inĩ wa Kiambu na Rarihi. Na- sorry, na- na Nyandarua. Na Nyandarua. Ĩ, Tondũ ũgũtonyera hau flyover. Ĩĩ. Ũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩ, it should be in Kiambu. It is in Kiambu kama Ĩĩ. sikosei. Ĩ, tondũ nĩ gĩbara kĩrĩa rĩrĩ gĩũkaga gĩkoimĩrĩria gĩtwara mũndũ nginya Thĩka. Kĩrĩa kĩgera kũrĩa Ah, thĩinĩ. that is that is he na no ĩkorwo ĩhutĩtie kĩrĩa magumu Nyandarua. handũ. Eh, eh. For sure it does. No mahutanie hau so Ĩĩ. kũringane nĩ ha haswa. Ĩĩ, one hũ rĩu rĩ wagĩthio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Maria Daniel. Mesalimika sana. Msalimu kabisa. Wagĩthio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Faith Kamau. Faith Kamau. Ũcio nake nĩ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ Ehe. Karau. Karau. Ĩĩ. Karau nĩ itũra ngũmenya tirio rĩkĩhiũhĩte mũno na Itũra rĩa Karau nĩ itũra na- na ũkũmenya wega. politics. One hũ. Rĩu rĩ nĩ wakĩigua ndeto. Ndaigua ũhoro. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Gladys Hope. Gladys Hope. Na mũndũ ũngĩ ũngĩ wĩtagwo Cynthia Shiro. Nĩ ndageithĩka Cynthia Ruthrok. Na ũngĩ wĩtagwo Shi oh nĩwe Cynthia Ruthrok. Nĩwe Cynthia Ruthrok. Ndona Ruthrok mani. Ĩĩ, Akĩrũa mani. Arĩ rĩrĩ. Ndĩkana. Nĩ ũmwe gatagatĩ ka ahiki arĩa makoragwo me martial artists. Ĩĩ nĩ martial arts. Agacoka agatukania na acting. Agacoka atukania na acting. And then it becomes a very good art. Agatuĩka nĩ ekũhũra arũme mũno. Ngwĩciria ahiki a Nyĩrĩ rĩ primary rĩ anga meyonaga me ma Cynthia Ruthrok. Ahiki a Nyĩrĩ ngoro ngoro-inĩ ya mũhiki wa Nyĩrĩ nĩonaga ta angĩhũra athuri. Ta reke tũranie kĩũria kĩmwe. Nĩ atimia nĩ airĩtu a Nyĩrĩ mathiaga kũhũrana na kũu mahikaga ĩ. Kana nĩ airĩtu arĩa maumaga na kũu magoka kũhũra arũme a Nyĩrĩ. Which is which? Nyonaga tarĩ ahiki a Nyĩrĩ ahiki a Nyĩrĩ rĩ o ũguo especially mũndũ atakinyĩtie mĩaka tuge Tondũ ahiki a Nyĩrĩ no 40 rĩ. magũkũme ũre. Mũirĩtu wa Nyĩrĩ atakinyĩtie mĩaka 40 kuma mĩaka 39 njoka na gũkũ rĩ ũriku-inĩ wa ngoro yake nĩ aiguaga atangĩhũra arũme o ũguo kana no no ndĩmũhũre ũyũ. Gaka no ndĩkamũhũre. He mũhiki ũngĩ werire Njomo atĩrĩrĩ rĩrĩa tuokĩte marabiki Njomo nĩ no nguoe nĩ mũhiki ũrakuoya ũguo igũrũ nĩ ũgwati mũhiki ũrakuoya ũguo igũrũ Na ndeciria nũngiuga ũguo. Njomo no nguoe. Ndonire nĩ mũhiki wĩna hinya na nĩ akoire. Ndakoire nĩ gathire Kĩarebanirio. Tikuoyo atangĩoirwo aca tikuoyo atangĩoirwo nĩ gũthiĩ Njomo athire. wetharire. Ĩ, nĩ gũthiĩ athire. Ĩ, ahiki a Nyĩrĩ no agũkũme. Ũriku-inĩ wa either agũkũme kana hihi agĩkũhũre. Aragũkũma waga gũkũmĩka rĩu akaguota. Akaguota. Na wana gũkũ Kiambu matuĩkaga nĩ acũne maitho. No. Nĩ mbaka. Ũguo nĩ kuga atĩa? Gũkĩona haraihu. That is fair. Nĩonaga- Kĩwega mũno. Nĩonaga haraihu mũno. Kĩmbeca. Ona kĩmũtũrĩre. Aca ikia Kiambu. By the way ũngĩenda no ũngĩenda Nĩ arona harĩa. Ũngĩenda kũhiũha gũtonga. Ũngĩenda kũhiũha gũtonga ũhikie mũndũ wa Kiambu. Nawe watonga. Wa Murang'a no ekĩrĩre kĩo no ndahota gũ convert kĩo kĩu gĩtuĩke mbia. Nawe watonga. Ona nawe harĩa ũgũtongera. Ũkwambia kũhingĩrwo indo iria thaka thaka. Ambagia kũhingĩrwo nyama, kahingĩrwo cukari, kahingĩrwo iria, ũkahingĩrwo njohi na thigara. Wagĩtigĩrwo kĩ? Wagĩtigwo atĩa? Ageithio ageithio nĩ rĩa wa mwai. Atĩ na waiki akũrĩa Murang'a. Nĩ marĩ Nĩ kĩo. aruti wĩra Ĩ, piu. Mũndũ ũcio no enje ndũma kĩrũndo. Makĩrĩma. No ciothe endie ciringi. Gũkonvati kĩo kĩu gĩtuĩke mbeca rĩ. Aiki a Kiambu arenja ndũma kondo Ĩĩ. agoka na mbeca cigana Akendia ndũma icio. mirioni. Nĩegwetha kandarathi atĩ acapurayage thukuru na ndũma na gake nĩ kea ga 50 kwa igana. Na niĩ ndeciria ũguo, by the way, it is true. Ĩĩ, no wakairĩtu ka Mũrang'a kĩo ũngĩenda mũndũ ũkũruta wĩra kũndũ kũraihu ũguo area ĩrĩa aruta rĩ wone hĩ yoneke ũmwĩre mũndũ ũcio nĩ arĩmĩra kahũa. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, hĩ ĩyo wiki rĩ ndũngĩrwo ndũnaruta wĩra nĩ ũrutĩte akwĩre atĩ wiki haha nĩ haira na ũmũthĩ. Friday ũreciria atĩ nĩ kũhinga arahinga wiki. Nakwĩra atĩrĩrĩ, na rũciũ Saturday mbere ya gũthiĩ ngwatanĩro one haha nĩ ngarĩkia ũkamũria haha. Raini ĩno nginya rũĩ. Na rũĩ. Onake. Rĩu, nake gũkonvati kĩo kĩu gĩtuĩke mbia rĩ, hau nĩ agũthiĩ rĩngĩ aremererwo. Na wa Kiambu. Na wa Kiambu ona ndabataraga ũramũria atĩa. watinda o haha. Ndatinda o haha niĩ ona ndirĩ ndĩrauma gũkũ. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, ĩkĩra namba-inĩ ĩno. Na agakwĩra atĩrĩrĩ, reke cingĩrage ngũtũmĩre mbeca woe kanyama harĩa ha kagurume kana ha Mandera. Arĩ mũndũ ũkagia wendagwo Mandera. Mwarangĩtie. Thiĩ ha Mandera ĩ, ũke na kiro na kamũtwe kau ngũigithĩtie na ndinda o kũu. Mwarangĩtie ũkona atĩrĩrĩ, ũkamũria atĩrĩ, nĩkĩ ũgwĩkaga haha? Ngauga atĩrĩrĩ, nguohaga nyanya ici nĩ nyanya he kaũndũ yohagwo Ĩĩ, ũguo. nĩgetha Nyanya nĩ ĩtuaga yambate. special Ĩĩ, yohagwo na nĩ tũrigi. gaslay. Yohagwo na tũrigi Na ũguo. ndũkagathe mũno atĩ ndĩgaitwo. Ndĩgaitwo. Ĩĩ. Ona kwĩ behave nguohaga tũnyanya tũtũ. Agacoka akauga atĩrĩ, hello hello, ĩĩ nĩ weno ĩ ongo igua Judy nĩ njega. Ĩ, nĩ ĩ sawa. Mani eherio thimũ akauga atĩrĩrĩ, nona nyanya ici ciothe nĩ ngũre na nĩ cia ngirini, nĩ cia ngirini. Ahũra thimũ ekĩra ahũra mbica ekĩra status ciagũrwo Nairobi. Nona ĩ nao a Nyandarũa nao a Nyandarũa kwa Gordon irio nĩ agũkũhe piu. Na gũkũ kwa Ng'ang'a na Gordon ũkũrĩa ũgũrũke. Aya ona mũthuri ahetwo tũirio ĩ ũrauga aya nĩ akũnina. We Ngai. Ũkona thegethire kamũkimo karĩa Mũthuri. Ũkona mũtimia ũkona gathubu no gastiwa. Hĩndĩ twathire harĩa magumu ĩ ona hau magumu mani twaikarire thĩ ũguo akĩrehe irio na sinia, nona sinia ti thani, sinia no ciarĩ na gĩciko kĩmwe. Ngiuga atĩrĩrĩ, haha rĩ ona tũtingĩaheo gĩciko tũngĩethamba moko tũrĩ o ũguo. Tũrĩe, eh. Waigua mũthuri ũcio akiuga ĩ tũtũ nĩ twakwa. Ciake nĩ iroka. Nona karati karati rĩ ĩrengagwo ũguo ndarĩ nona kũmĩatũra ũguo maita mana ĩkarekio ĩgekũnja ũũ ta kĩrĩa ĩgekũnja ta pweza. Kũu Nyandarũa kwa Gordon rĩ mangenagia no rĩu mũndũ nĩ arĩa wega nginya na kũu kwa Ng'ang'a no mũndũ nĩ arĩa wega ũkona anyua ndubia ningĩ ikombe ithatũ na nĩ ranji, nĩ ranji wagĩire warĩa ũtige na maũndũ megiĩ ndubia. Yes, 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 Ũrona yes. mũndũ warĩa ngima ya iria nona gakima rĩu karĩa kũhetwo gatingĩninwo nĩ iria gĩkombe kĩmwe, ũkona ambĩrĩria na mara akaheo bureshi arĩkia kũrĩa thamba moko ndubia ikombe ici. Rĩu rĩ. Nginya mathĩnjĩte nĩ marĩ mbũri nyingĩ andũ a kũu Nyandarũa me mbũri. Tondũ kũrĩ anga kũndũ kũingĩ gwa kũrĩithia. Rĩu mekaga atĩrĩrĩ, nona akorwo mwĩtĩirwo kabũri hakĩrĩ kamwe mathĩnjaga ga steak theri atu nĩ kandũndĩro kenake gakerima kahũnĩte ũrathiĩ gwĩka ũguo gakerima ũkona ĩ na nĩ kaiyũru mũno gaka. Rĩu acio nao nĩ ahiki akũ? Acio nĩ ahiki a kũndũ ĩtwo Nyandarũa. Na matietagĩrĩra athuri Hapana. ti moke nĩgetha ũthĩnjĩrwo. Aha. Aha. Nĩ egwĩtũrĩra. Ĩ bathaini rwokire twamba twathĩnjaga rĩu kĩmenye ngoima ĩrĩa ũgũthĩnjĩrwo. Nĩwageithĩra ageni. Arageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Pano Wainaina. Amesalimika sana. Anjĩra ngũgeithie mena mũndũ ũgwĩtwo wa Kamanu. Ndageithĩka wa Kamanu. Kũrĩa gwĩtagwo Kĩrere. Ehe. Geithĩka mũndũ ũgwĩtwo Lea wa Mwai. Ndageithĩka. Na mũndũ ũgwĩtwo Lucy Wanga. Ehe. Anjĩra ngũgeithie Eh. nginya Alice Ndegwa, Ehe. Kiama Junior, Yes. Mary Bebrin, na mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Thuku. Ehe. Wangari wa Thuku arauga atĩrĩrĩ, Mm. nĩendete gũtũthikĩrĩria mũno kuma kũndũ gũgwĩtwo Saudi. Oh, Saudi Arabia. Asalimiane huko. Ehe. Na azidi kufanya kazi, si ni kweli? Na Mungu azidi kumbariki. Na Mungu azidi kumbariki bwana. Tondũ kĩrĩa mũndũ ũrarutĩra wĩra nja wa bũrũri rĩ nĩ abataraga mũno gũkorwo na ũngai mũingĩ. It's quite far away. Rĩu niĩ ndũĩ ndagĩo nĩ stress ngũka twara ngĩ. Twara twari igĩrĩ ithatũ. Ndũĩ ndahara ngũka ngũkombe. Na nĩ makĩrathimagwo mũno. That is right. Na hena kanda kũrĩa rũgongo itakwenda kũgwetanĩrwa no nĩ na gũkũ gĩthii ĩra maratiganire na mũhiki wake matigana na mũhiki rĩ nĩ tai I think ũmũthĩ nĩ I think it was on Sunday or Saturday magĩtigana na mũhiki wake matigana rĩ ĩrathiĩ kuo kũgĩra ngasi yagũrĩire mũhiki ũcio. Aha. Ndũĩ X rĩu nĩ X ĩrauga atĩ tondũ twatigana na mũhiki ũyũ reke ngĩre kĩ ngasi tondũ nĩ ndakĩmũgũrĩire athiĩ kũgĩra mũhiki ũcio arauga mbu atĩ nĩ mũici. Kana akĩgũrĩire mũhiki ũcio atarĩ na wĩira kana nĩ akũmũhe tene na tene. For better for worse. Anga ndamenyaga. Rĩu Adecidĩte. Aragĩra ngasi. Rĩu agĩra ngasi mũhiki ũcio auga mbu mobu ĩroka. Ĩrahũra kanda ĩyo nginya ĩrakua. Rĩu andũ arĩa marokire rĩu Aya. maramũraga. Ĩkarĩ atĩa? Gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩo maraugaga ai kanda ĩyo ĩgĩikaraga gũkũ na magĩtũraga na mũhiki ũcio haha. No anga maramenanire. Rĩu nona ũcio nĩ mwana wora. Ĩno nĩ ũgwati. Na nĩho ngwĩraga. We ũngĩgũrĩra mũhiki kĩndũ rĩ no ũmwĩtie mwamenana. Aca watiga kũmwĩtia niĩ nĩwona hau twamenanĩra akorwo tũkũrũa tũkũrũĩra o hau nawe ũhoro ũcio ũthire na niĩ ndigakwarĩria rĩngĩ. Nawe aĩni mũngĩkĩmenana na mũndũ kĩwendo no ti kĩmũrata. Aca wendo na mũrata hatakĩrĩ difference. Ex yendaga akũhũrĩra thimũ ũkamũruma maheni ĩni nĩgetha atigane nawe biũ endaga kũrumwo na ũmũrume ciugo njũru ciugo njũru ciugo irĩ na thoni. No tarĩu tawe ũtakĩũĩ kũrumana. Nĩũĩ kũrumana. Gũgwĩta ndutu karĩ ũndũ wĩna kũrĩ ũrĩ nĩ ndĩrakũruma ndutu. Atĩrĩrĩ ngwĩte mũramba tondũ irigũ nĩ ndarĩire. Njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ kĩere kĩa njĩra-inĩ mbegũ ya ikorobia tugo ta tũu igogo ona tugo ta tũu tũtarĩ tũru mũno tũtingĩtũma ũkahĩa ona ningĩ tũkaheo mathagu watigana na ex achana na yeye. Nĩ aciumaga atĩrĩrĩ no mũmenane na mũndũ ta mwendwa no ti ta mũrata. Aca avoid completely to avoid complications. Oh, is it? Nĩ ũkũgĩa na complications nyingĩ mũno cia memories cia kĩririkano. Ĩni just do away with it and forget and forget. Ta go away na thiĩ piũ. Niĩ rĩ no na akũgeithagia ũkamwĩta ũguo nĩ kwega ndutu ĩno tondũ nĩ arenda gũgwĩthecerera thua nda nge ngi ngunguni. Nĩ tuba wa mathako. Safi, karibu tũhanyũke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ faida tupu. Twambĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mũthako wa mũbira wa magũrũ wa airĩtu wambĩrĩirie kũiyũkio na njĩra ĩgwete mathukuru-inĩ, airĩtu aingĩ makĩgucĩrĩrio nĩ ũhotani wa timu ya bũrũri ya airĩtu ya Harambee Starlets. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Timu ya airĩtu ya Ngũrũi nĩ ĩhotete timu ya Mazoldi na bao 2-0 mbĩtĩka-inĩ cia thukuru cia thekondarĩ iria iratabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Laisa Hills Rongai Kajiado ya rũgongo. James Sankaire kocha wa timu ĩno akiuga bao ici nĩcio ciatũma megwatĩre tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩracoka na thutha wa ũhotani ũyũ ona arutwo matinahitha gĩkeno kĩao. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩwakilisha sub county ya Kajiado North macindano-inĩ marĩa megũkorwo makĩenderea ma county marĩa megũkorwo o gũkũ thukuru ya Nakel ĩgĩkũhost na thukuru ya Laser Hill Academy. Nĩ tũrenda kũnacha talents ya ciana ici tondũ tũgĩthongaga mbere nĩ mũĩ thaa ici sports nĩ cirarĩha na no twende onao mekore mena nabathi magĩkorwo nginya magĩthaka mũbira professional Ĩrĩa mangĩkorwo makĩona ũboco wao na mũtũrĩre-inĩ wao. Nashukuru God tumefaulu finally. Nashukuru tu kabisa, like last time tulilia, but this time I thank God very much. Kũringana na mwarimũ wa mathako thukuru-inĩ ũyũ wa Ngũrũi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkũria taranda na mũno mũthako wa mũbira wa magũrũ wa airĩtu. Ni kwamba ukiangalia hata huko nje generally wachezaji ni wengi ambao wanacheza na wamejidumu kimaisha through talent. So hatuwezi sema kwamba talent ni kitu cha kutupilia mbali, na that now that serikali na imenuia kuwasaidia wanadada, ni vizuri kwamba tushikane pamoja kama walimu, wazazi na pia coaches kuona kwamba hawa watoto wamejisaidia. So talent is the way to go. Muthako wa mũbira wa magũrũ kũrĩ airĩtu ũkoretwo ũkĩyũkĩrĩria. Airĩtu aya makiuga makinya maya macangĩirwo nĩ timu ya bũrũri ya airĩtu Harambee Starlets ĩrĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra kwa hakuhĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte merutanĩrie. Tũngĩrora nginya ona ligi citũ thaa ici nĩ cikoretwo ciĩ so competitive, no kwĩna a lot needs to be done nĩguo tũhote gũkinya to the level ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ, but as it now ndĩrona twĩ on the right track. Ngĩribotera Inoro FM kuma Rongai, Kajiado ya rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Nake Diana Omoso, ũrĩa nĩ mũthaki wa tene wa timu ya bũrũri ya mũthako wa rugby mwena-inĩ wa airĩtu, nĩyo Kenya Lionesses, nĩ arutĩte mahĩtia kĩama kĩa mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ KRU nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwaga kũrĩhwo marĩhi make. Omoso, na ũrĩa rĩu nĩ mũthaki wa Mwamba RFC, augĩte ndarĩ arĩhwo mbeca ciake cia njoherera o kuma rĩrĩa akorirwo agĩthakĩra timu ĩno ya bũrũri. Rĩu akĩenda ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kũigĩrĩrĩka na kũmũnengera kĩhoto gĩake. September 2020, 2023. Alafu kuingia tukienda South Africa, kuna bado allowance, game allowance imebaki ya 21,750. Haya, kukuja tukacheza hiyo September, October, November, hamjatulipa. May hamjatupea anything. Hiyo ni 9 months. Ndio kusema hivyo wakasema hawezi leta lea kama mimi kwa team na nini naharibu team. They owe me 215,000. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, ona biashara. Rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Mũciĩ wa tũginotana. No one a time if you not going a waste. Watch a smile on the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richie Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Roman Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I the messenger says so. Sure, sure. Nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua and Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy man, you like King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria cũa cũa na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Ah, twa, twa, twa. Buckle up for the ride of your life. Bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Come, let us go to the land of love, where the love light shines so bright above. We will be so happy and free. All your pains will let you be. You're gonna find that love is real by the feeling you feel in that land where the people are free. Life will be better for you and me. We won't find true happiness here. Come with me and have no fear. We're gonna find that love is real by the feeling you feel. We will be so happy and free. All your pains will let you be. You're gonna find that love is real by the feeling you feel. In that land where the people are free, life will be better for you and me. We won't find true happiness here. Come with me and have no fear. We're gonna find that love is real by the feeling you feel. Marcia Griffith rå rwĩtagwo Land of Love. Land of Love. Eh, bana rũrĩ thĩinĩ wa rindim ĩtagwo o ũguo ĩtagwo Land of Love yahũrĩtwo mwaka wa 1996 Na one of these fine days ye bana nĩ ũkũndwara reggae night. I will for sure. Yes, yes, yes. We yes, need yes. one. We need one. We go jump up and down tuthi tũrũgarũge Eh, bana. till we sweat. Ngũgũtwara kũ reggae night. By the way, in Nairobi sijui mahali kuna reggae night. Just need some good reggae. Ndageria gwĩcirĩria kũndũ rĩrĩ Eh, ũkorwo na reggae night. Nĩ tũkũria rĩrĩ Benzu na Cutie. Benzu na Cutie Eh, na Mark George. Na Mark George. Acio matingĩrigwo. Acio no mamenye ũhoro wa For reggae. sure, for sure. Na ũrĩa na Flash. Ĩna DJ Flash. DJ Flash. DJ Flash. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩama Junior. Salimika sana. Anjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Ehe. Eh, na nĩauga nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa gũgũthikĩrĩria. Ĩĩ. Ona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Alexi Pram. Amesema nikusalimie. Oh yes. Do you say hi? I say hi. Na Ann Kimani. Na Ann Kimani. Acoka ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Bishop Lucia Kageni. Nimesalimika sana. Anjĩra ngũgeithie mũno. Bwana asifiwe. Asifiwe Mungu. Oh yes. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Jagan. Ah, kutoka Kagira Kandara. How is he? He says he's well. Good. Eh, na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ. Eh. Sharon mtoto wa mama. Oh, kasemaje yule Asema mwembu? Msabahi kisha ongeza ati usimwache kwenye reggae night. Eh, ata, anataka kwenda reggae night? Sijui kama ataweza. Ah, anaweza. Ataweza kweli? Ah, reggae night haina maneno. Ataimba atika gĩcambio. Ah, hiyo haezi iba kwa reggae. Mohoro Moko-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. DPP nä ĩkindĩrĩte thitango cia ũragani kũrĩ arutwo kenda a thukuru wa airĩtu wa ũtumishi Gilgil. Athikĩrĩria hau we nĩ kuga maratwarwo na manda rĩu metetere marĩ na manda marĩ na manda anyita ũhoro kũneneha ndũĩ asoni rĩ rĩu teno in as much as it is meant probably to scare the other children, yes, it does not work that way. It ended in murder. It ended terribly. President Ruto gutetera watho wa kigina akiuga ndũrĩ igoti wongereire. Agĩcanjama mũndũrũme agĩthikwo rungu rwa ndagĩka 30 mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Na andũ rũciũ tũkaria ndeto cia kwandĩka wosia. Will. Will. It is very important. It is true. It doesn't matter how old you could be. But gũkorwo na will nĩ wega mũno. Arabu no igua rĩu ũcio arathikwo ũmũthĩ ng'ang'e na mohoro mangĩ anga maingĩ mũno tondũ nĩ ũiguire agĩtwĩra haha atĩ anga ndiũĩ wa Mombasa ũrateta na kuga gũtirĩ ciĩga irendio. Auma na mohoro ha gũgĩtuĩka atĩ Mombatha rĩ kũrĩ arũme marendia ciĩga ciao. No atĩ rĩu ndũrendio ũkĩendaga. Acha. Atĩ nĩ mũndũ agoka ũguo agagũkora munyu agathiĩ kwendia. Tabarĩra-inĩ o ta ũguo ũmũthĩ tũkũmũrĩka wagi wa mbura ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩmera kwambĩrĩria kũma. Macio na mangĩ maingĩ Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũyũ ũraingĩra rĩ etagwo Enda Wanjikũ. Enda Wanjikũ. Rũrũ rwĩtagwo tũtue kĩu ũrenda. Rũthaka mũno. Ithuĩ tũkiumĩra rĩ tũkwĩra mwathani atũtue kĩrĩa we kũigua kĩega. Nĩ atũtue kĩrĩa kũigua kĩega. Si ni ukweli? Nĩguo nĩguo. Kĩu we ekwenda atũtue kĩo. Atũtue kĩo. Si hapo kweli? Hapo kweli kabisa. Twenzetu eti. Mi naona hayawi hayawi huwa kila mwambangozi huvuta kwake. Itabidi sasa sisi inshallah panapo majaliwa yake Mwenyezi Maulana, ndio tutaacha Muturi wa Muiro, ndio hajui atatenda nini. Tuke inuke akĩrĩria tũkĩbũtigie Ngai atũkinyanĩria tũgacemania wa mũthenya wa rũciũ ũmũthĩ tũrainũka na kũmũthuri. Reke tũinũke kũrĩ atumia aitũ tondũ ti kwega. Ti kũhoreru. Tũcemanie rũciũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Twarega kũrigĩrĩrio no mũhaka tũtuĩkanie kũu ũrenda tũkinye na ũtũtue kĩu ũrenda. Nĩtwarega kũrigĩrĩrio no mũhaka tũtuĩkanie kũu ũrenda tũkinye na ũtũtue kĩu ũrenda. Gũtũra gwitũ Ngai yumagarĩirwo nowe kũndũ kĩroritũ Ngai baba tũtue kĩu ũrenda. Gũtũra gwitũ Ngai yumagarĩirwo nowe kũndũ kĩroritũ Ngai baba tũtue kĩu ũrenda. Gũtirĩ mũndũ wombĩte Ngai witũ tabangĩte kĩrĩa ũrenda gatuĩka baba tũtue kĩu ũrenda. Gũtirĩ mũndũ wombĩte Ngai witũ tabangĩte kĩrĩa ũrenda gatuĩka baba tũtue kĩu ũrenda. Gũtũra gwitũ Ngai yumagarĩirwo nowe kũndũ kĩroritũ Ngai baba tũtue kĩu ũrenda. Gũtũra gwitũ Ngai yumagarĩirwo nowe kũndũ kĩroritũ Ngai baba tũtue kĩu ũrenda. marĩ mbere itũ kwahoteka matiakinyire kũrĩa wendaga makinye na tondũ nĩ marigĩrĩirio arĩa marĩ mbere itũ kwahoteka matiakinyire kũrĩa wendaga makinye na tondũ nĩ marigĩrĩirio gũtũra gwitũ Ngai imagarĩrwo nowe kũndũ kĩroritũ Ngai baba tũtuĩke ũrenda gũtũra gwitũ Ngai Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngĩhoka nĩ watinda wega nĩ ũmenyereirwo ũkagitĩrwo na ũkarangĩrwo nĩ mwathani njĩtagwo bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na ndoka nĩgetha tũingĩre twambe tũigue mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ ma thaa ĩmwe cia ũtukũ na ng'ang'a wa Njoroge na nĩgetha marĩka rĩu niĩ na niĩ tũkĩgoma nĩ tũtwarane wega na ngũririkanie kũrĩa gwa cheza cheza nĩ tondũ kwĩna mbia ciaku nĩ mweri rĩu wetandatũ tũrarĩkĩrĩria kuma rũciũ ĩni ũkorwo wĩna kĩndũ na mũndũ arahũra harĩa ũhũragĩra thimũ star 779 hash star 779 hash ũgacoka ũgatwarwo option 2 nĩ Inooro okorwo nĩ ũthurĩte ndũkũreherwo ũkaingĩra option 3 cheza box ena mathandũkũ mana merĩ mena mbia makĩria ma 200,000 matirau nĩ mũnyaka waku na indĩ na bonus o ndaikara ngagũikĩria 10,000 o ndaikara ingĩ 10 na nĩ atĩ ũkũhũthĩra tu ciringi 99 koguo nĩ star 799 hash star 779 hash no rikana cio no kwĩra mecio thake na ũigĩkinwa makinyĩtie 19 nĩ nana metĩkĩrĩtio gũthaka na cheza cheza nĩ hĩtũkie na ĩgaterebwo nĩ BCLB license number BK 0000856 nĩ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inooro FM. DPP gũkindĩra thitango cia ũragani kũrĩ arutwo kenda thukuru wa airĩtu a ũtumishi kũrĩa Girigiri. President Ruto gũtetera watho wa kĩgĩna akiuga ndũrĩ igoti wongereire. Gĩcanjama mũndũrũme agĩthikwo rungu rwa ndagĩka 30 mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũramũrĩka wagi wa mbura ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mĩmera kwanjia kũhoma. There was no proposal to introduce taxes on second-hand clothing or mitumba. There was no change to the rental income tax regime as alleged. Njuge hatirĩ bata tũthiĩ barabara tũkoragwo, hatirĩ bata andũ mahingũre nduka ciao cio kana indo ciao cianangwo. Wega nĩ andũ tu maikare mĩciĩ, mũndũ wothe ndakaume mũciĩ ona niĩ ngatinda mũciĩ. Mĩena mĩingĩ ya gũkũ Kĩbĩbĩri, mĩena ya mũhuro, kũndũ ta Ndemi, kũndũ ta Marewa, sehemu imwe cia Gatondo na Wanjohi, mbembe irahire nĩ mbaa. No ũndũ niĩ thoko-inĩ nĩ ndaingĩrire mwaka wa 2009, na ũrĩa biacara yanaga tene rĩ, tiguo yana thaa ici. Baba agakua tũmũthikĩte o kuo, mũrũ wa maitũ agakua tũmũthikĩte kuo, rĩu ũrarĩ ũrakuĩte nĩwe marenda tũmũtware kaburi, tũiga ndangĩthiĩ kaburi, twenda haki itũ. Thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩithĩranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Arutwo kenda kuma thukuru-inĩ wa airĩtu a ũtumishi kũrĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu megũthitangĩrwo mahĩtia ma ũragani nĩ thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP gũkindĩra thitango icio akiuga mekũgũmĩrwo nĩ thitango cia kũraga arunao 16. DPP ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro oigĩte maobitha ũtuĩria DCI nĩ maraneanire wĩira wĩna kiro cia kũrũgamĩria kenda acio mahĩtia ma ũragani. DCI akoretwo akĩhũnga mahũri kenda acio na arĩa makoretwo rũmande kũrĩa Naikuru, na oho ningĩ gũthũrima mĩkwa ya CCTV kuma nyũmba-inĩ ya toro ĩrĩa yamundire mwaki thukuru-inĩ ũcio tarĩki 28 mweri-inĩ mũthiru na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 16. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maobitha borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi moigĩte matirĩ ihoya mamũkĩrĩte rĩgiĩ mũbango wa ikundi cia mbeũ njĩthĩ rĩa gũtabania mĩrũrũngano mũthĩ wa aramithi kiumia gĩkĩ. County Commissioner gũkũ Nairobi Simon Osumba oigĩte gũtirĩ mĩrũrũngano magĩtĩkĩria ĩtabanio gũkũ Nairobi mũthenya ũcio. Orĩtie ahũri biacara arĩa marutagĩra biacara ciao gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkahingũra biacara ciao matarĩ na wagagu oro wothe. Makaya ma kana maya mokĩte rĩrĩ thirikari yambĩtie mũtaratara wa kũrĩha ngarama kũrĩ bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte. Jathani Kamau agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mbũtũ cia ũgitĩri gũkũ Nairobi nĩ marutĩte mũkana mũhiũ kwĩ mũndũ kana ikundi iria iratanya gwathũkangia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩharĩrĩirio kana ga kiumia gĩkĩ. Kamishna wa Nairobi ya rũgongo Simon Osumba augĩte nĩ maigĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thayũ nĩ ũgathamaka hĩndĩ ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku. It means that it will be an unlawful procession because the law was not followed. The entire city is well taken care of as far as security is concerned. Osumba augĩte matigwĩtĩkĩra mũndũ oro wothe ũgatumũra ngahĩha kana gũthũkia indo cia mũingĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ kamanda wa borithi wa taũni gatagatĩ nĩwe Patrick Gogo. What the police will ensure that if you are likely to be entering CBD, either you are armed with a stone, the baton, you will be arrested. That one I can guarantee you. And that is the only way we'll be able to deal with the so-goons. We will not allow goonism within the CBD or even within our key roads. We know usually they block roads and take advantage of that to rob motorists. Ningĩ nĩ macokete makauga nĩ maigĩte ũgitĩri wa kũigana thĩinĩ wa matũũra marĩa mena ũhoti wa gũtumũka ngahĩha ta mwena wa Kangemi, Kawangware, Outarin, Bypass, Thika Road, Githurai na Roysambu. Nacio ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ciugĩte nĩ cigatabania mĩrũrũngano ya thayũ makĩũria borithi matikanatumũre ngahĩha. Aya nĩ Odhiambo Njiro na Frank Awino. We as the members of the clergy, we will be visiting the families. We will be going around the police stations and like parliament to present flowers so that we say that the people who died during this cause are not forgotten. And we are urging the government and urging even the goons who might be used to this trap that please, it is just a peaceful day. Police officers, you are human beings, you are parents, you are sons and daughters, and you are Kenyans. What if it was your son who had died in this circumstance? Will you be happy when again you are tear-gassed and maimed? Long live the struggle, long live! Long live! Forward with justice, forward! Forward! Gũkũ maya makĩanĩka thirikari kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya kũrĩha andũ arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia mĩrũrũngano gatagatĩ ka mwaka wa 2013 na 2025 nĩ mambĩrĩirie kũrĩhana. Mũthenya ũmũthĩ andũ 388 makĩrĩhwo ciringi mirioni 488.7. Kamĩtĩ ĩyo kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Profesa Makau Mutua andũ 115 arĩa moragirwo bamĩrĩ kũrĩhwo ciringi mirioni 3 gũkũ na arĩa magĩire nguraro njũru ageni na arĩa morirwo nĩ indo ciao nĩ mekũrĩhwo. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya Jathan Kamau. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ orĩtie ahũri biacara gũkũ Nairobi na gĩtarũ kĩa Mount Kenya matikanahingũre biacara ciao mũthenya wa aramithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Gachagua oigĩte kũrĩ na njama ĩthugundĩtwo nĩ thirikari ya kũhũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũtharĩkĩra biacara cia onjoria a kĩrĩma-inĩ mũthenya ũcio. Oho nĩ orĩtie andũ ethĩ kũgomera mĩrũrũngano ĩyo akiuga maobitha a borithi nĩ marutĩirwo watho wa kũhũra rithathi na kũraga arũrũngani a rika rĩa Gen Z. Akuruhanĩtie njama icio na minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga kũrutĩtwo mũigana wa ciringi mirioni 200 cia kũrĩha ikundi cia nyanake maramari. Ekwaragia arĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Munyoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Sami Thauri Mbogo aratũmenyithia. Na citũ cia Gen Z ndĩciĩhoe na gĩtĩo ciĩtĩkĩre tu cikare mĩciĩ itigetware ũgwati-inĩ. Andũ arĩa othe mena biacara ngũmoria matikahingũre biacara ciao maikare mũciĩ. Andũ arĩa othe mena mĩtoka matikarute mĩtoka mĩciĩ maikare na mĩtoka mĩciĩ. Andũ arĩa othe marutaga mawĩra maikare mĩciĩ. Arĩ ndukũ yake ya kenda harĩ ndukũ 45 iria acokete gwake mũciĩ wa Munyoro kwĩbanga kĩũteti nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie ahũri biacara kuma kaunti ya Nairobi na gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũhinga mawĩra mao kuona kũrĩ na njama ĩthaganĩtio nĩ thirikari ya gũtharĩkĩra mawĩra mao. Njuge hatirĩ bata tũthiĩ barabara tũkoragwo, hatirĩ bata andũ mahingũre nduka ciao ciyo kana indo ciao cianangwo. Wega nĩ andũ tu maikare mĩciĩ, mũndũ wothe ndakaume mũciĩ ona niĩ ngatinda mũciĩ. Andũ othe maikare mĩciĩ twĩrore Nĩgetha tũkĩone kana oragani aya nĩ magagĩconoka matige kũraga ciana citũ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, Rigathĩ agĩkũa maabithaa a borithi mahetwo mwerekera wa gũtigĩrĩra biacara nĩ ciathũkangio kwa makĩria ya mathaa 4, na thutha ũcio kuonania ta maracigitĩra ona gũtuĩka nĩ maheni, kuona hathara ĩgakorwo ĩbangĩtwo. Mĩkora ĩyo ĩrabangwo nĩ Kipchumba Murkomen na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ birithi. Mbeca citayarĩ nĩ ndute milioni 200 cia kũrĩha mĩkora yũke yakie mĩaki yananga indo cia andũ borithi meroreire. Borithi nĩ merĩtwo matikamorie ta mathaa 3 kana 4, mambe mareke mathũkangie indo cia andũ, mahũre andũ, makie mĩaki, mĩkora ĩcoke ĩhute, borithi rĩu ĩingĩrĩre nĩgetha yũke yũrage andũ, ĩrathe andũ na ĩnyite andũ ĩmaigĩrĩre macira ma maheni. Na ũguo Rigathĩ akĩũria mũingĩ gũikara mũciĩ na kũmenyerera ciana ciao itigathiĩ barabara-inĩ. Ciana nĩ ijoire midterm, ngũria aciari cikare nyũmba tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩa Ndumberi gwĩ ciana ciarathirwo nĩ thigari igĩthaka kũu nja. Hatirĩ bata ciana ici tũcirekerie ithiĩ gũthaka nja, hihi mwana rĩ ũkagurare kana oragwo. Kwenda kwĩra andũ aitũ ona marakarĩte nĩ thirikari ĩno ya William Ruto na maũndũ marĩa ĩreka, metĩkĩre tu gũkirĩrĩria, mandĩkithie kura, nĩ magakorwo na kanya mwaka ũyũ ũroka kũmũingata gĩthurano-inĩ gĩ gatiba, tondũ gatiba ya Kenya nĩ ĩthondekete atĩ mũndũ wothe ũthũkĩtie bũrũri, andũ a Kenya mena ũigĩrĩrĩki na uge wa kũmũingata kuma gĩtĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma wa Munyoro, kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ Ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge mũthenya wa kiumia gĩthiru. Akĩaria thutha wa gwĩkĩra watho ũcio kĩrore, president oigĩte watho ũcio ndũrĩ mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ wongereire igoti. President orĩtie akenya matige gũthikĩrĩria matũ ma ng'etheri ake, akiuga thirikari yake nĩ ĩhandĩte wega. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. This law does not raise taxes on ordinary Kenyans. Instead, it improves fairness by strengthening compliance, closing loopholes, and ensuring that every person and business pays what is lawfully due. Nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto thutha wa kũgathĩka kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, agĩteanĩria ndeto cia kwĩrĩkana watho ũcio ũrongoreirie kũhatĩka akenya. President akiuga mũgarũ na ũguo, watho ũcio ũtanyĩte ona kũgitĩra akenya na njĩra nene makĩria kumana na arĩa matakoretwo makĩrĩha magoti marĩa mahũthĩkaga gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Haha agĩkinyĩrĩria bajeti ĩno ĩrongoreirie na njĩra nene sekta cia bata cia kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. That is what this budget does. It invests in our children through education, in our families through healthcare, in our farmers through agriculture, in our youth. President akiuga rũhonge rwa gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrĩmi hamwe na ũthii wa na mbere wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩcio honge iria irũmbũĩtio na njĩra nene thĩinĩ wa bajeti ĩno, makĩria kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere mathukuru-inĩ, kwandĩka arutani makĩria na kĩgĩna makĩria gũthukĩrwo sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. President akĩruta mũkana kũrĩ mathibitarĩ arĩa makoretwo makĩenda akenya kũrĩha mbeca baribari mbere ya mamũkĩrĩte motungata, akiuga nĩ mekũng'ethanĩrwo namo. Today, I am making this absolutely clear to any facility in the Republic of Kenya. Athingatĩte akenya gwĩthema kĩrĩa augĩte nĩ matũhũhũ ma atongoria matarĩ na wendi mwega kũrĩ bũrũri na marĩ na itanya rĩa kũhĩtithia mũingĩ. Together, we must reject propaganda. We must reject misinformation. We must reject disinformation. President agathĩkire ndereti ĩyo kĩrore thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na rĩu yatuĩka watho rĩrĩ meharĩria ma mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa mĩaka 2 ya arĩa makuire magĩtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ĩnyitĩte thing'a. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũhũndũke ciĩgiĩ mĩrũrũngano kũrĩa ahũri biacara kũrĩa taũni-inĩ ya Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado moigĩte nĩ maranyitanĩra na maobitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra gũtigakorwo na mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo mũthenya wa Aramithi. Moigĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩandũku ya kũrangĩra biacara ciao iria ikoretwo igĩthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanĩtio mĩaka 2 rĩu. Ona atwarithia a nduthi cia bodaboda mwena ũcio moigĩte matirĩ nduthi ĩtarĩ ya Kitengera magetĩkĩria ingĩre taũni-inĩ ĩyo. Mũthenya ũcio mekũragia hĩndĩ ya mũcemanio na maobitha a borithi ta ũrĩa mwandĩki witũ Lea Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Rĩrĩ kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 gĩtanyĩtwo gũtabanio mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Kitengela, Kajiado ya Irathĩro mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria matigetĩkĩra biacara ciao gũkorwo igĩthũkangio. Tumeongea, tumeweka mipangilio ya kulinda hii mji yetu ya Kitengela. Maandamano ni haki ya kila mtu, lakini tunataka maandamano ikikuwako iwe ni maandamano ya amani. Hii mambo ya kujifanya ati ni maandamano na watu wanaanza kuibia watu vitu yao, hiyo saa hii tumeiweka na tumefanya mpango. Kamera zitakuwa, mtu ukipatikana umeenda kufunja duka ya mtu, tumefanya mpango, kamera zitakuwa mbali, utaona kamera lakini kutakuwa na kamera. Makiaria hĩndĩ ya gĩikaro na maabitha a ũgitĩri taũni-inĩ ĩno maugĩte makoretwo magĩthiĩ hathara rĩrĩa rĩothe mĩrũrũngano yatabanio, na rĩu harĩ bata mĩrũrũngano ĩno ĩtarĩ na thayũ kũninwo kaimana. Wale ambao wamepanga kuleta vijana, tunataka kuwaambia kwa mapema ya kuwa tuko na information ambayo sisi wenyewe tunasubiri. Tutakuwa na sisi wenyewe tunazingira na tunaangalia biashara zetu. Sisi tunajua kuwa kila mtu ana haki ya kuandamana, lakini si kuharibu mali. On 25th sisi wote tuko pamoja kwa amani, lakini si kwa kuharibu. Ona atwarithia a nduthi makiuga nĩ makanyitanĩra na maabitha a ũgitĩri harĩ gũtigĩrĩra nduthi iria itarĩ cia Kitengela na ikahũthĩka gũtabania mĩrũrũngano nĩ ciaikio ngono, amu muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũthũkangia ũgakorwo ũkĩoneka. Kwa maandamano yenye imepita huwa tunaona kama mi chairman wa bodaboda naonanga pikipiki zingine zinakuja zenye zinapiga kelele na zingine zimefunikwa number plates ambayo huwezi identify hiyo pikipiki. So hizo pikipiki sio za Kitengela, huwa zinakuja kutoka nje na zingine zinatoka zaidi ya Mlolongo, wanakuja kuandamana hapa Kitengela. Tukishirikiana pamoja, hizo pikipiki zenye si za Kitengela zenye zinakuja kutuharibia sekta yetu, tunaomba isiwekwe, sishikwe na siwekwe ndani. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kitengela, Kajiado ya Irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ kũrĩa kũrokire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Mũtatĩ kĩa Mwangi Gatũndũ ya mũhuro, thutha wa mũndũrũme ũmwe gũthikwo rungu rwa ndagĩka 30. George Ithong'a Mwaũra wa ũkũrũ wa mĩaka 46 athikirwo na ihenya kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda na ciana cia ithe mũkũrũ, na andũ a bamĩrĩ yake moigĩte moima na wagagu wa igoti kũrũgamia mathiko make, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mamũthike mahenya mahenya. Mwandĩki witũ Amos Werũ wa Mwangi nĩeyoneire gĩcanjama kĩu. Aikari a Mũtatĩ Gatũndũ ya mũhuro matigĩtwo na kĩgagayo thutha wa George Ithong'a gũthikwo nayo nayo na thĩ wa ndagĩka 30, ikinya rĩrĩa bamĩrĩ yake ĩtacũkĩtie ĩkiuga metigĩrire kũrũgamio gũtabania mathiko macio nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ho na amemba amwe a bamĩrĩ yao. Tondũ mũgũnda ũyũ rĩrĩa baba marĩkire kũhurũka, taitũ yandĩkĩtwo baba witũ ũmwe warĩ mũkũrũ, aya mũkũrũ aya angĩ nĩmaigaga tondũ baba no wandĩkĩtwo thĩinĩ wa taitũ atĩ mũgũnda nĩ wao. Nĩmatũcirithĩtie tũthiĩte igoti na nĩtũtecekete mũno. Mami witũ athikĩtwo gũkũ, baba witũ athikĩtwo gũkũ, ona mũrũ wa maitũ athikĩtwo gũkũ. Rĩu no mwana witũ nĩ arakuĩte, gũkũgĩra gũkũ ti onda nĩgetha ndakare gũkuo gũkũ. Na gũkũ nĩkuo tũciarĩirwo na nĩ niĩ rigithathi rĩa mũciĩ ũyũ. Bamĩrĩ ya Ithong'a ĩrokire mocarĩ-inĩ ya Kĩgumo mwena wa Gĩthũngũri na ime rĩtanaitĩka, mahurũkia mwendo wao makiuga atĩ ciana cia baba wao mũkũrũ cikoretwo cikĩenda maume mũgũnda-inĩ wao kũrĩa mathikĩte nginyagia aciari ao. Baba agakua tũmũthikĩte o kuo, mũrũ wa maitũ agakua tũmũthikĩte kuo, rĩu ũrakuĩte nĩwe marenda tũmũtware kaburi, tũiga ndangĩthiĩ kaburi, twenda haki. Kwĩ mũthenya wa ira marerĩkia kwenjwo nĩguo twaranjie kũreherwo atĩ maratathi anga ma samoni magwĩkwo atĩa, tũiga tũtigweterera atĩ tuone kũti order. Manyitĩtwo mbaru nĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Mũtatĩ maugĩte marĩ na kĩeha kuona ciana monete cigĩciarwo na gũkũrĩra mũciĩ-inĩ ũcio cikĩrwo ciume na bara. Guka arĩ wa atumia erĩ, na guka tondũ arĩ wa atumia erĩ, cũcũ agĩciara kĩhĩĩ kĩmwe, nake cũcũ ũyũ ũngĩ agĩciara ihĩĩ, ũyũ arĩ mũkũrũ. Cũcũ to mendaine na ũyũ ũngĩ makiuga atĩrĩrĩ, makũgayana mũgũnda na kĩ na ihĩĩ, nĩguo maiga makũgayana mũgũnda na ihĩĩ, gũtũrĩte ũguo nginya baba akĩhurũka na agĩthikwo na cũcũ agĩthikwo, no baba nĩwe wambĩrĩire mbere ya cũcũ ahurũke. Rĩu harahurũkire Ithong'a my cousin iraĩ tondũ aya angĩ mendaga gũtũtunya mũgũnda makiuga atĩ tondũ baba wao nĩwe wandĩkĩtwo, na thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ tene kwandĩkagwo kahĩĩ karĩa gakũrũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marahoya ũteithio makiuga matũire mahahithĩtio magoti-inĩ nĩ bamĩrĩ ĩyo ĩngĩ, na kũrĩa igongona rĩa kanitha rĩcokire gũtabanio mathaa-inĩ ma thaa 8. Kuma rĩrĩa ndahikire ndakorire atumia acio marĩ aya marĩ erĩ, Njerua Ithong'a na Wambairũ wa Ithong'a. Wambairũ nĩwe mũkũrũ, na niĩ njũĩ atĩ gũkũ nĩkuo ciana ici ciothe iciarĩirwo, na ndingiuga atĩ ciana ici niĩ ndiciũĩ tondũ njũĩ gũkũ nĩkuo kwao. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Mũtatĩ Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Tuthiĩ Naikuru kũrĩa mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo Alfred Mutai nĩarekirio nĩ igoti na mbeca baribari ciringi 50,000. Mũcirithania wa igoti rĩa Naikuru Vincent Adeti no arekereirie mũmbunge ũcio ũrĩa ũreneanire kũrĩ maobitha borithi cia gũtuĩria DCI hwaĩ-inĩ wa ira mwena wa thitango ũkwendaga mũmbunge ũcio ahingĩrwo ndukũ 21 nĩguo kũrĩkia ũthuthuria. Ihoya rĩrĩa igoti rĩng'athirie gwĩtĩkĩra mũmbunge ũcio aracukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra ikundi cia nyanake gũthararia mũcemanio wa gavana wa Naikuru Susan Kihika mũthenya-inĩ wa kiumia gĩthiru gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kuresoi ya rũgongo. Robert Wamaina nĩaratarĩria. Alfred Mutai mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru arangithirio mbaũ mbere ya mũcirithania Vincent Adete. Mawakiri ake matongoretio nĩ wakiri Lawrence Karanja magĩkararia ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kwenda mũmbunge ũyũ ahingĩrwo thikũ 21 ndeto ĩrĩa mũcirithania ateanĩirie na kũmũrekereria na bodi. The application dated 23rd June 2026 seeking orders to detain the respondent for 21 days is hereby dismissed. The respondent shall be released on bond of Kenya shillings 100,000 with one surety of similar amount. In the alternative, respondent shall be released on a cash bail of Kenya shillings 50,000. Kũringana na mũcirithania Adete augĩte mũmbunge ũyũ nĩ mũndũ ũrĩ na igweta na ũĩkaine noguo ti ũgwati ũndũ wangĩthara na kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ. Wakiri Lawrence Karanja akiuga kũmũhingĩra borithi gwa ciumia 3 nĩ ndeto ĩgũthoga ũrũgamĩrĩri wake kũrĩ aikari a Kuresoi ya rũgongo mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. No specific witness can be identified. No factual basis has been laid to support that apprehension. On the contrary, it's evident that the police have already conducted operations including assessing the respondent's homestead without obstruction. The prayer relating to recovery of firearms and ballistic examination is not anchored in the application, and the IO was unable to explain the legal procedure relating to licensed firearms. Nĩ cira ũrĩa arũmĩrĩria mũmbunge ũyũ hamwe na aruna ake ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa Rongai gũkũ Naikuru maugĩte wohithanĩtio na ũteti rĩu gũikio ngono gwake ũndũ ũmwe na kũrangithio igoti-inĩ kũgĩũka kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria ciagũmĩire igongona rĩa kũhũra ikundi njeki rĩrĩa rĩaharĩrĩirio nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo kiumia kĩhĩtũku. Mheshimiwa naye anakuja kuambiwa andike statement, alafu anasukumwa anasema lazima alale cell, na alichileta, si ati alitafutwa, alichileta. Lakini nataka kutangaza ya kwamba tumefika sasa wakati ya siasa, na hii wakati ya siasa tumejua wale watu hawajui kujiombea kura, sasa wanataka kutumia polisi kwa rasi wengine. Kama utakikani na wananchi siwende, sasa unatumia DCI, oh sijui nini, ati muko na pesa na simuta yako na Mungu, hata kama muko na pesa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Aya, rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa ĩgũtũmbĩra mũthingi wa ndereti tũhwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manjĩrĩirie kũhutio nĩ hathara ya riũa inene na gũcũngĩrĩria irio iria cirĩ mĩgũnda-inĩ kwanjia kũhoma. Icigo ingĩ nacio heho na mbaa nene ĩthiĩte na mbere gũthũkangia magetha marĩa momĩire mĩgũnda-inĩ na makĩria mbembe na waru. Nĩ thĩna wĩkĩrĩte bũrũri ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ona gũtuĩka thirikari yugĩte ĩna irio njiganu cia kũhũnia mũingĩ kũngĩgĩa ng'aragu. Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mũrimũ wa kabici ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mboga gũthũka na kũrehera arĩmi hathara nene thutha wa mĩri ya mboga kũgĩa ithukuru na thutha mũtheri cikahoha. Mboga ũrahanda rĩrĩ ya nginya vegetative kagĩa magwacĩ na kũrĩa mĩri-inĩ. Wona kwara-rĩ ĩkahoha ĩgakua, no rĩrĩa kurĩte rĩ ĩrathiĩ ũguo ĩgĩkũraga ta ĩno ĩnyitĩtwo nĩ mũrimũ wa mũng'aro ĩgacũngĩrĩra ĩgacũngĩrĩra. Mwena wa Ndemi wa Njohi Kĩbĩbĩri nakuo mbaa ĩrĩ kũhutia mĩmera ya mbembe na njĩra nene. Mũmbunge wa tene wa Kĩbĩbĩri Samuel Gĩchĩgĩ agĩtarĩria ũgwati ũrĩa umanĩte na mbaa ĩyo. Mĩena mĩingĩ ya gũkũ Kĩbĩbĩri, mĩena ya mũhuro, kũndũ ta Ndemi, kũndũ ta Marewa, sehemu imwe cia Gatondo na wa Njohi na matũra mangĩ maingĩ, mbembe irahire nĩ mbaa kũndũ kũmwe igathira piũ. Nĩ wega thirikari ĩtũme maobisa mayo na mandĩke riboti iria ciagĩrĩire, tondũ gũtirĩ na nganja gũtirĩ kĩgetha mũcimu ũyũ. Arĩmi acio nĩ mekũbatara irio na nĩ mekũbatara ona mbegũ, tondũ kũngĩaga gwĩkwo ũguo magũmĩirwo nĩ ng'aragu nene. Na Special Programs Department ya thirikari ya gatagatĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra ũndũ ũyũ. Andũ matananjia kuga mbu. Rũgongo rwa bũrũri mũmbunge wa Marsabit Naomi Wako akoretwo agĩthingata thirikari kuongerera ũteithio wa irio kumana na riũa kwara. Kwa sababu wenye wako na njaa ni wengi sana. Mambo ya chakula mtuwekee hapo mbele mbele, kila kona ya hii kaunti wapate chakula. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku ũrĩa wĩrĩga gũtwara ũteithio wa irio mwena ũcio akĩranĩra atĩ thirikari ĩrĩ na irio cia kũigana gũteithĩrĩria mũingĩ ũngĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya iko na chakula ya kutosha. Hakuna Mkenya yeyote kona yote ya nchi yetu anapaswa kukuwa na njaa juu kuna kiangazi. Ona kũhana ũguo thirikari yonekete kũgonderera gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kũhĩtana na thĩna wa ng'aragu o hamwe na ũnyihu wa maĩ ta ũrĩa President William Ruto eranĩire o kuma mwaka wa 2022. We are working on innovative investment mechanisms through public-private partnership to end the perpetual cycle of hunger and dependency on rain-fed agriculture. We must eradicate hunger in our country in the shortest time possible. We will continue with the fertilizer import program, but in the medium term, the government plans to have fertilizer manufactured in partnership with EAC countries. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Right, ndeto ĩyo nĩyo tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũkĩrora cikonainie na ũrĩa gũkoretwo kwĩna riũa icigo-inĩ itiganĩte oro ũndũ ũmwe na mbaa ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mĩmera ya mbembe oro ũndũ ũmwe na waru minji gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ kwanjia kũmĩra mĩgũnda-inĩ kumana na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa wagi wa mbura kana thĩna wa mbaa ĩrĩa ĩrakĩgwa mathaa-inĩ ma rũcinĩ matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ngwenda kũigua woni waku wĩ ta mũrĩmi ũnjĩre hihi kwanyu kũhiana atĩa, kwĩna mbaa, kwĩna heho nyingĩ, mbembe ihana atĩa, waru ihana atĩa, minji, karati gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Nĩ ngwenda kũigua woni waku kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ya 22989 ũnjĩre hihi kwanyu ũrĩa maũndũ magĩkũhuana rĩrĩ gũkĩrĩ na riũa rĩingĩ, gũtirĩ na mbura. Ngwĩciria mbura ĩrĩgĩte kĩndũ mweri-inĩ wa kana hau ũguo, mweri ũcio kana mweri wa gatano, mweri ũyũ wothe wa gatandatũ ĩrarĩ nini mũno. Nĩ ngwenda kũigua woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 22989 ũnjĩre hihi ũrona kwanyu maũndũ magĩikarĩte atĩa. Ĩndĩ mbere ndaya twambe tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ tũnyitanĩre na andĩkĩtwo mohoro thĩinĩ wa tabarĩra ya ndeto kĩmũrutio matũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka matũũra-inĩ. Thutha ũcio tũrĩke thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Karibuni sana andĩkĩtwo mohoro. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Aikari a gĩcigo kĩa Mikindani kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu nĩmatetete nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ taũni-inĩ ĩno, thĩna ũrĩa maroiga ũkoretwo kuo gwa kahinda karaya, makiuga thirikari ya kaunti hamwe na thirikari nene nĩ ciagĩte gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Mikindani iko katika, inahesabiwa kama klasi ya watu ambao wako juu zaidi, lakini yale matatizo ambao wako nayo yana aibu. Unapata kwamba maji Mikindani hakuna, siwa zimeziba, drainage system iko mbaya, siwa zimeblock, ambapo hata kipindupindu kikija kitaanza na sisi. Karanene huko ukikuja kuna siwa hapa ili block. Tangu niko mtoto ijaitengenezwa. Amwe noguo marathi na mbere na kuga nĩ gũkoretwo na thĩna wa ũgitĩri kwa kahinda karaya kũrĩa aikari makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ekinai na indo ciao kũiywo. Nimepata kesi nyingi sana mimi kama mama mtaa. Watu wamepigwa ngeta, hizi security lights ziliharibika, hazijaitengenezwa. Kahinda-inĩ kau aikari aya nĩ marakaira thirikari ĩmahũre njeki biacara-inĩ ciao makiuga mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũritũha. Tunataka tu empower biashara zile tunafanya ndogo ndogo, at least tupate loans. Tunasikia kuna vikundi Mikindani vina exist, lakini sisi hapa staff hatujapewa hizo opportunities. Ndeto kĩmũrutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha ni njĩtagwo Francis Madi. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Rĩrĩ mũthĩ wa Aramithi gũtanyĩtwo gũkorwo na mũrũrũngano wa Gen Z makĩririkana arĩa makuire mwaka mũthiru hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũmenereria watho wa kĩgĩna. County Commissioner wa Murang'a Hassan Bure nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ arĩa marabanga. Hassan Bule. I'm the County Commissioner of Murang'a. Beyond that, we want to tell people who have got activities and engagement regarding expressing themselves on Thursday to do it in a very civil manner, in a very patriotic manner. Amorĩtie angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgakinyanĩra mageka mũrũrũngano wa thayũ mategũthũkangia indo cia mũingĩ ta ũrĩa kwĩrĩga taũni ya Murang'a. In a manner that is dutiful to the plight and the need of their brother and according to the teachings of our religion. We have got a value system. Let us love our brother, let us be our brother's keeper, let us ensure that at least we protect each other, let us build our nation. Ndeto kĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Rĩtana no rĩthiĩte na mbere na gũikio kũrĩ honge citiganĩte nĩgetha gũtigĩrĩra andũ akũrũ nĩmagitĩrwo na kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire matukũ-inĩ mao ma ũkũrũ-inĩ. Akũrũ aingĩ aitũ nĩmarekora me na mathĩna mwanya, amwe nĩmatiganĩirio, arĩa angĩ ciana ciao itimaroraga, arĩa angĩ me lonely, mũndũ you have everything and you are very lonely. Rĩu nĩtũgeragia kũmarehe hamwe. Ta Kilifi na Kisii akũrũ atumia nĩmaroragwo mũno. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Grace Karanja na ũrĩa nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia andũ akũrũ gũkũ thirikari ĩkĩũrio gũkoragwo na wabici mwanya iria andũ akũrũ mangĩthiaga gũtwara mateta mao. Nĩ tũkoragwo na wabici ya yuthi, nĩ tũkoragwo na wabici cia atumia, nĩ tũkoragwo na wabici cia andũ arĩa mena mawathe, na nĩ wega ũguo. No rĩu rĩ, andũ akũrũ maripotaga ndeto ciao kũ? Ũkona mũndũ nĩ anjirie kura, nĩ atigire kahinda, nĩ gacokire, no tondũ nĩ aretigĩra ndarenda kuga, agakira, na agakorwo agĩthĩnĩka mũno. Ici nĩ ndeto kĩmũrutio Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mũingĩ thĩinĩ wa taũni ya Kagio nĩ ũcakaire wathani wa matũra kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciana iria ikoragwo ikiũrũra, gũkũ angĩ makiuga ciana ici ikoragwo ikiuma o mĩciĩ ĩrĩ thĩinĩ wa taũni ĩno. Atu wanasimama ango nipea 20 bob. Hawa watoto chiefs wako, shikeni hawa watoto mpeleke polisi na tujue wazazi wao, watoto wasome. Na ndio hawa mnaona mtoto anatumiwa na mtu anaingia anaenda kuharibu kazi ya mtu. No kũrĩ ũguo mũingĩ ũyũ nĩugĩte aciari ene ciana ici no nginyagia makorwo makĩmenyerera nĩgetha itigakorwo ikĩũra mĩciĩ kwao. Saa zingine wamama wengi wanakuanga mtu anaenda kwa pombe, wanaenda kazi ingine ya kufanya na huko nje, na utaki kulipia mtoto kwa shule, unaleta kwa wazee. Leo umeleta Kamau, kama mwingine yako hapa kwetu, kesho utapeleka Murimi, juzi ulete mwingine. Sasa huyo mtoto na ni mkubwa na mtoto msichana akiona hii maneno yote anakataa shule. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma taũni ĩno ya Kagio kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Right, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 23 mweri wa June mwaka wa 2026. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ĩno ĩtagwo tabarĩra ya ũtaũku, ĩgũkinyagĩra oro mũthenya kumagia thaa 1:30 nginya thaa 1:45. Na karibu sana ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatatũ, tũkoragwo tũkĩng'etia marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, tũkarora ũrĩa gũkĩhana, irio nĩ irakũra, bũrũri ũtonga tugaga mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, tũgataũkĩrwo marĩa marakĩhanĩka, maũndũ marĩa marakĩhinyĩrĩria mũrĩmi nĩmo tũkoragwo tũkĩmũrĩka oro mũthenya wa gatatũ kana wa kerĩ na wa gatatũ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Karibu sana. Na ũmũthĩ tũrarora cikonainie na ũrĩa bũrũri ũkoretwo wĩna thĩna wa wagi wa mbura na gũcũngĩrĩria magetha ma arĩmi kana irio cia arĩmi gũkorwo ikĩũmĩra mĩgũnda-inĩ. Ndĩronete kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Moro kwĩna thĩna mũno makĩria, mbembe ciũmĩte ikomagara ikahũrwo nĩ mbaa, ingĩ ikanyitwo nĩ thĩna wa wagi wa mbura, ũgakora ciothe nĩ ciũmĩte na arĩmi magagĩthiĩ hathara nene mũno. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twĩcera mwena ũcio wa Moro tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kĩmani wa Njũgũna marĩ hamwe na arĩmi makorwo magĩtũmenyithia hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mwena ũcio wa Moro na Ikuru. Na ndaikia maitho harĩa ha SMS ngona kũndũ kũingĩ andũ maranjĩra gũtirĩ na mbura, waru, minji, mbembe ciothe nĩ irĩkĩtie kũma kumana na mbaa ĩrĩa ĩrakĩgwa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ona ningĩ wagi wa mbura kumana na riũa rĩingĩ rĩrĩa rĩgũmĩire bũrũri. Kũingĩ mbembe ihana itũngũrũ nĩ ũrĩa cihĩte kana ikaniario nĩ riũa. Ũguo nĩguo andũ aingĩ maranjĩra kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ya 22989. No nyende kũmenya hihi kwanyu kũhana atĩa, kwĩna mbura, angĩkorwo kwĩnayo irio cikĩhuana atĩa. Haya, hi Ng'ang'a waranjĩta Jeff, gũkũ nĩ ithe wa Wayne Waza wĩkuo, ithe wa ithero mũthĩ ndokaga, arĩũka mathaa macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kera. Haya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngotho kana mwene Nyambarĩ. Nĩ tũteithio ithuĩ tũrahandĩte waru irahĩa irarĩ ire ũguo irahĩa. Okay, nĩ matigari kũrĩo nĩ okay he mũndũ ũgwĩtwo Ngotho, gĩkũyũ gĩaku kĩrĩa wandĩkĩte haha gĩtiranyitĩka, na matigari kũrĩo nĩ nũgũ mwena wa Rari Kabunge. Alright, haya, gĩcinga mũita gĩkondi mũkũrũ-inĩ, rĩu nĩ wega kwaga kwĩhoka mbura, twĩkĩre irrigation bũrũri-inĩ wothe na no tũhote. Alright, thirikari ĩkaigaga indo ĩkaigaga indo irĩ ĩngĩteithia kũhe arĩmi maĩ kwara mũthoi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a ĩkaigaga indo. Okay, ndinamenya ũrĩa ũkwendaga kuga hau. Anyway, thengio thengio mũthoi. Haya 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 haya, no SMS ndĩrathiĩ na mbere kũng'etia. Hai Wanjoroge David kuma Mũcarage Othaya, thirikari ĩrabatara we makinya ma naihenya thĩna ũyũ ũtanathũka. John Mũthoga wa kĩama itheri Gĩthumo, gũkũ gwitũ no heho, mĩgũnda gũtirĩ na irio. Alright, ni Harrison from Laikipia County Sipili, huku mahindi imeharibika kabisa hata inakauka, poleni sana. Haya, heo ũngĩ haha woza nipigie. Haya. Alright, hai Gĩtambuci kũu nĩ kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩ kubaya sana hata hakuna chakula this time round. No ngĩigua gĩta kwagĩte irio na gĩta kuraga mathaa kana ma imera ciothe harĩ mwaka tondũ makĩriganĩtie na mũtitũ wa Aberdares, nĩ kuga ti kwega. Alright, ni Patmo kuma Rari Iriainĩ, gũkũ no heho na mbaa no mbura gũtirĩ, thengio. Nyandarua zimekauka, ndũnanjĩra no. Naitwa Brayo kutoka Laikipia. Mimi ningesema wasiseme hakuna chakula ya kutosha, sisi wakulima tunateseka, hakuna maji ya kulima. Gwĩciria nĩ hau ndaigua waziri wa maũndũ ma mĩbango ya mwanya ya thirikari mũndũ ũgwĩtwo Geoffrey Ruku akiuga atĩ Akenya matikagĩe na wagagu, thirikari ĩna irio cia kũigana. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩu, Mũrĩu nĩ my brother, nĩ wa kũrĩa gwitũ Mũrũngarũ, aranjĩra Kĩnangobu Mũrũngarũ no heho tu. K Mũrĩu nĩ ũngĩanjĩra kana hihi mbembe na waru nĩ ihĩte, nĩ mbaa hihi kana kwĩnayo kana hihi gũtikĩrĩ na mbaa. Okay, haya. Hai, ni Karo kutoka Matanya na Nyuki, huku kwetu kila kitu imekauka, ni baridi nyingi. Napenda sana Inoro. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Karo. Thome ya mũthia nĩgetha tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Kim Joe atũmenyithie na kũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Kĩrĩnyaga mbembe ciĩkuo mũno nĩ Dan wa Karuco, kũu nĩ nyingĩ. Okay, hai Inoro Jabini, kũrĩa Jabini irio ciĩ sawa, nĩ nyambura kuma Jabini. Okay, haya, Jabini kwĩna tũirio gati kũru mũno tondũ nĩ kumaga waru nyingĩ mũno mwena ũcio, mboga oro ũndũ ũmwe na karati na minji, koguo angĩkorwo kũrĩa Jabini kwĩna irio rĩ ti kũru mũno ũguo, but as per se kũingĩ Nĩ kũrĩa ciũmĩte nĩ tondũ wa heho na mba na ningĩ wagi wa mbura. Haya, icio ingĩ nĩ gũthoma thutha wa kuma kũrĩa mwena wa Moro. Nĩ ndĩrona nĩ nyingĩ haha, but in the meantime twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro. Kimjo, tũrehere arĩmi acio matwĩre hihi nĩkĩ kĩratũmire mbembe cikĩũme, na hihi ũngĩkaigua Moro Moro na nĩ kũndũ kuraga mũno, mbembe ciũmĩte hihi nĩ heho na mbura na wagi wa mbura, nĩ ta kuga ti kwega ũguo mũno. Karibu sana Kimjo, mũrĩ hamwe na arĩmi acio mũkĩrĩ nao. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge, na nĩ mataugo wa gĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaranĩria na mũrĩmi ndeto-inĩ ĩgiĩ gũcererwo kwa mbura kĩmera-inĩ gĩkĩ na riũa rĩrĩa rĩgĩkoretwo rĩgĩkĩara ihinda-inĩ rĩrĩ, rĩrĩa rĩgĩtũmĩte irio nyingĩ ta mbembe ikorwo ona igĩgĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda, korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM, mwĩre ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa ũrĩmagĩra. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Johnson Gathogo wa Maina, ndĩ mũrĩmi gũkũ itũra-inĩ rĩrĩa gũkũ Moro, na nĩ nĩmaga mĩthemba yothe ya irio, na makĩria mũno ndĩ mũrĩmi wa mboga na waru na mbembe. Nĩ ngatho. Na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrona mbura nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcererwo mũno mweri-inĩ ũyũ harĩa ĩgĩkoragwo ĩkiurĩra. Nĩ mũrona ta ĩgũkorwo ĩgĩcerithĩrio na kĩmera gĩkĩ? Nĩ gũcerithĩria, na makĩria mũno ĩrehe hathara nene mũno, nĩ tondũ o rĩrĩa tũrakoretwo twagetha mũro ũcio wa mbere, twĩna mwĩhoko atĩ mbura nĩ kura kana gũthiĩ na mbere o ta ũrĩa ĩrathiaga ĩkiuraga ihinda rĩu rĩa mbere, nĩ ĩratinĩkire oro rĩmwe, na nĩ kũrĩ irio cirathiĩte ikahandwo, na iria irahandĩtwo itirĩ na mwĩhoko, tondũ angorwo nĩ mbembe ciramera ihana tũtũngũrũ na cikaga riri oro na hanini, ũguo icio citirĩ na mwĩhoko. Hihi kĩmera gĩkĩ gĩa kerĩ muona gĩcereirwo na ihinda rĩigana atĩa? Kĩmera gĩkĩ gĩa kerĩ nakĩo harĩa tũhandagĩra nĩ gĩkũrehe hathara nene mũno, tondũ makĩria mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa tũrĩmaga gũkũ ndĩkoragwo ĩ itũ kĩũmbe, nĩ gũkombora tũkoragwo tũkomborete, na rĩu mũndũ nĩ twendaga mũno at least mbura yathiĩ continuous ĩkarĩmwo ihinda rĩa imera 3. Ũguo haha twĩna mĩeri 2 twĩna riũa, ũguo nĩ gĩgũcererwo ta mĩeri 2, na tũtirĩ na mwĩhoko ona ta rĩu, tondũ tũtirĩ tũrona dalili ya mbura ĩyo yenyewe. Nĩ ũndũ wa gũcererwo kwa mbura, wauga mĩgũnda mĩingĩ nĩ gũkombora mũkomboraga, arĩmi nĩ mararekia mĩgũnda ĩmwe nĩgetha matikaigĩrĩre mũrigo mũnene na matirahanda? Ĩĩ, rĩu andũ nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa arĩmi mathiĩte, nĩ mathiĩte makĩrekagia mĩgũnda nĩ ũndũ wa hathara nene, ona ũhoti wa kũmĩrĩma ũrĩa maramĩrĩmaga makaremwo, rĩu marathiĩ makĩrekagia mĩgũnda nĩgetha mũndũ arĩme ũrĩa ekũhota. Na gũcererwo kwa mbura nĩ kũrĩ nĩ mwakoretwo mũhandĩte mbembe iria mwakĩhandire iragĩkorererwo nĩ riũa, ihinda-inĩ rĩrĩ cihana atĩa? Kwĩna mwĩhoko mbura yaura nĩ ikwarahũka? Mbembe inĩ twahandĩte o ta mũtugo ũrĩa tũhandaga mĩaka yothe, na mwĩhoko mũingĩ atĩ nĩ tũkũhanda na nĩ tũkagetha, no all of a sudden riũa rĩrĩa rĩrathire na rĩroka nĩ rĩratũthũkĩirie kĩmera kĩu kĩa mbembe. Nĩ hĩndĩ cirakoretwo ciathuka kũruta mĩthuka na kũruta ciana, na rĩrĩa irakorirwo nĩ ciragũthirwo nĩ riũa, rĩu ciranjia kũhoha, na cihohete cihohete, kĩrĩa kĩrathire rĩu kĩraciumania biũ, nĩ ciraumanirio nĩ nyamũ ĩgwĩtwo mbaa, na mbaa ĩracicina, tondũ mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩ ngurumo-inĩ rĩu ona ũngĩhũra kĩbiriti kũngĩakana gwakana, ĩĩ nĩ cirahĩire biũ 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 biũ, na itirĩ na mwĩhoko rĩu. Ona mbura ĩngiura ndagĩka ĩno, tũtirĩ na mwĩhoko atĩ no ciarahũke rĩngĩ. Koguo mũgũkorwo mũgĩcieheria nĩgetha mũcoke o werũ mũgũnda-inĩ? Rĩu tũ njĩra ĩrĩa njega kana ĩrĩa tũgũcoka tũciĩke nĩ gũcitemanga cituĩke thumu kũu mĩgũnda-inĩ, tondũ cio cikoragwo ciĩ waste. Nĩ makĩria nĩ tondũ ona ng'ombe ũngĩgeria kũmĩhe mbembe icio, nĩ ikoragwo ikĩnunga kaũndũ keho atĩ ona gũtirĩ mũnyama oro na ũmwe ũngĩtĩkĩra kũrĩa mbembe icio. Na hihi rĩ, nĩ makinya marĩkũ inyuĩ mũrĩ ta arĩmi mũroya ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩgĩcereirwo, nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ no mwathiĩ na ũrĩmi? Nĩ kũrĩ na arĩa mena ũhoti wa gũgĩitĩrĩria mĩmera yao maĩ, na hihi cost ya gũitĩrĩria maĩ hana atĩa? Gũkũ Moro nĩ tũkoragwo tũkĩgio nĩ ũndũ wĩgiĩ maĩ, nĩ tondũ tũkoragwo twĩna boreholes, nayo nacio njũĩ ciĩ kũndũ kũraihu kũraihu kũraihu, ũgakorwo nĩ tondũ mĩgũnda gũkũ nĩ up and down, gũikũrũkĩrĩra mwambato, ona ndũngĩhota gũkũ meet cost ĩyo, tondũ nĩ ũrendwo macini ĩna hinya mũno nĩgetha yambatie maĩ rĩngĩ nginya mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrĩ. Rĩu tũtingĩhota kũrĩma na maĩ, rĩu nĩ gwetera nginya rĩrĩa gũkaura ũgiginyane tũbeca tũrĩa ũratigirie, kana ũrarĩmaga ĩka 10 ũkĩone kana no ũhote kũrĩma na kanuthu ka ĩka. Nĩ ngatho. Ng'ang'a wa Njoroge, ũcio nĩ mũrĩmi gũkũ mwena wa Moro, na nĩ agĩtarĩria ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ riũa rĩrĩa rĩgĩthiĩte na mbere na kwara rĩgĩkoretwo rĩhutĩtie arĩmi, na mũno makĩria arĩa makĩrĩmaga mĩmera ta mbembe kuona nyingĩ no gũthiĩ irathiĩ na mbere na kũmĩra mĩgũnda-inĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thank you, thank you, thank you muno muno makiria mundu gwitwo Kimjo muri hamwe na murimi ucio ni atariria maundu maingi muno makonainie na uria wagi wa mbura ucũngĩrĩirie hathara ya irio kũmĩra mĩgũnda na mũno makĩria mbembe kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru, na ngwĩciria tũragĩbatara kũhoya Ngai nĩgetha mbura ĩkiure tũtikae gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu tũkĩrĩ ta bũrũri. Na he kaũndũ agweta ndonaga kũrĩa gwitũ Orimagogo na Nyandarua at large, ndonaga kaingĩ mbembe cingĩomithirio nĩ mbaa kana riũa nĩ hinya mũno, na ũngĩhe ng'ombe itingĩrĩa. Ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga, kana nĩ kamũnungo ciguaga kana nĩkĩ, ataramu nĩ marĩtwĩra nĩkĩ gĩtũmaga ng'ombe kana ng'ondu kana mbũri cing'athie kũrĩa mabebe momithĩtio nĩ mbaa kana riũa, itingĩmanungĩra ona itingĩmarĩa ona hanini. Haya, nĩ tũkuoya thimũ cigana ũna, tũigue nao mũthikĩrĩria aroiga atĩa kũhĩtũkĩra thimũ, kwanyu kwĩna mbura kana irio cikĩhana atĩa. Tuoye thimũ cigana ũna. Mũndũ wa Njoroge ũcio niĩ ũhana atĩa mũthuri? Ndiokuo, ndirĩ na thayũ. Kwanyu kũhana atĩa? Gũkũ nĩ kwega biũ, ngĩatokia ithĩ gũkũ mwena wa Mairũ 6 Bahati Nakuru County. Kwĩ mbura na Ikuru Bahati? Ĩna kĩeha mũno mũndũ witũ tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi. Ũrĩmaga kĩ mũnene? Niĩ nĩmaga mbembe. Na kaingĩ no mĩgũnda ya gũkũ mũno nĩ gũgĩkombora tũkomboraga toguo mwaria aria hau thutha wakwa. No no wega ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ wa Njoroge thaa ici tũraria nawe. Mĩgũnda mbembe cihana itũngũrũ. No kĩrĩa tũngĩhota, no kĩrĩa ningĩhota kuga na njĩra nguhĩ mũndũ witũ rĩ, ũhoro wĩgiĩ rĩera nĩ wacenjirie mũno, na wacenjirie nĩ ũndũ wa rĩrĩ korwo no tũrore. Nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ ũtemangi wa mĩtĩ, ũhoro wĩgiĩ wa gũthũkia marĩa matũrigicĩirie rĩ. Rĩu mbura harĩa twamĩrĩgagĩrĩra tondũ nĩ ũkũririkana rĩrĩa twakũraga twatanyaga mbura nĩ yauraga mũno mweri wena. Nĩguo. Nginya kĩndũ mweri wa ĩtandatũ hau ũguo nĩgetha mboco ikauma. Koguo nĩ twarĩ na nĩ twarĩ na na ũrĩa mbura yathiaga nginya kũgetha na maũndũ ta mau mothe. No thaa ici tũraria nawe mũndũ wa Njoroge rĩ, nĩ atĩ maũndũ nĩ macenjirie, akorwo nĩ mbura nĩ yacenjirie, maũndũ mau mothe magĩcenjia. Koguo reke tũmenyere marĩa matũrigicĩirie, na ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia. Ngena ihinda rĩega nĩ kĩaiyũ mũndũ wa Njoroge. Thank you, thank you brother. Aya, aya tũigue mũndũ ũngĩ nake kwao kana kwĩ mbura. Kũu nĩ Bahati na Ikuru anjĩra mũndũ ũgwĩtwo Kei anjĩra kwao gũtiroira na irio kana mbembe ihana itũngũrũ. Kũhana atĩa mũnene? Gũtirĩ na mwena wa Mũkinyĩ na kaũntĩ ya Nakuru mwena wa Chachangwani. Chachangwani kwĩ mbura? Chachangwani reke ngwĩre njĩtagwo Peter Mũnoro kuma Mũkinyai. No kĩrĩa kĩangũthĩire ngĩkwĩra ta rĩu nĩona kũndũ gũkũ. Kũndũ kĩu kũmwe kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte rĩ, gũkũ kũndũ nĩ kwaru mũno. Ona mbembe ta yarĩ mbembe rĩu tũrakara mathabu mangĩ nĩ ta twĩ hakuhĩ kũgetha. Tondũ ĩkĩũmĩte na ĩkoma biũ. Rĩu no njuge atĩrĩrĩ, tũmaĩ twa kũhanda nĩguo thirikari ĩkũndeheana maĩ ma kũhanda, yenje ndobori cia maĩ, yenje ndobori cia maĩ nĩgetha andũ makorwo makĩgunĩka magaitagĩrĩria nyeni maĩ kana magaitagĩrĩria nginya mbembe maĩ. Ũcio nĩ Peter Mũnoro kutoka Mũkinyai, na ũndũ wa Mũkinyai nĩ yomĩrĩrie kaũntĩ ya Nakuru mwena wa Thank you brother, no gũkwagĩra. Asante sana. Tuoye thimũ ya kerĩ ya mũico nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩirio ũguo. Alright. Kũhana atĩa? Nĩ baba. Brother kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru brother ĩ. Niĩ njĩtagwo Mũgwambi kuma Gacarage ya Kĩnyona. Gacarage nĩ kũrĩa Mũrang'a Kandara. Gũkũ gwĩtagwo Gacarage Kĩnyona ward kwa Wanjirũ wa Chege na gũkũ kwa Arifu wa Mũgua. Kũu nĩ Kĩgumo kana nĩ Kandara? Gũkũ nĩ Kĩgumo, Kandara ĩyo ĩ Kandara ĩyo ĩtagwo Gacarage ya Kĩnyona ĩ. Kũu kwĩ mbura mũnene? Gũkũ mbura tiga kĩheo kĩritũ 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 na mbaa rĩ. No ũrĩa kũrĩ gũkũ mbaa ya gũkũ tũtirĩmaga mũno mbembe, na kĩrĩa tũrĩmaga mũno nĩ bũrũri wa macani ũyũ. Na nĩkĩo igua twĩna kĩndũ gĩtagwo Gacarage Tea Factory. Rĩu nĩ ũndũ ũcio mbaa yoka riũa irĩa inene rĩ, nĩrĩo rĩcinaga macani maitũ. No rĩu mbaa ĩno ĩkuo ndĩhotaga gũcina macani tondũ ũyũ nĩ bũrũri wa macani. No rĩu ningĩ mbembe na waru rĩ, waru twahanda ũcio nĩguo nini kabaa gaka karanina waru biũ gagathira biũ na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo huko. Thank you. Thank you brother. Asante. Tuoye thimũ ya mũthia tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũgĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ tũtirihe na ya mũico. Nĩgetha tũkĩhinge tabarĩra wainĩ wa ũmũthĩ na ũhoro ũcio. Hello, kũhana atĩa Inoro? Ĩ, kũhana atĩa, brother? Gũtirĩ na ũru ĩ. Ũcio nũ? Ũcio nĩ Pastor Gatiba. Pastor Gatiba, ũnjĩraga kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Rũbũri, Gatũndũ ya mũhuro. Gatũndũ South. Kũu mũrĩmaga kĩ mũno? Gũkũ tũrĩmaga kahũa, tũkarĩma waru, no tũrĩmaga onokorwo waru ti mũno. Kũhana atĩa mĩgũnda-inĩ? Kwĩna riri kana indo nĩ ciũmithĩtio nĩ riũa namba? Eh, we, ba niĩ ndĩretha tũcuba ngekĩra kahũa ka mũhando ndĩrarĩ nako ĩ. Na kamwe nĩ komĩte mũno, Ng'ang'a wa Njoroge, tondũ reke ngwĩre, kuma rĩrĩa mbura yakĩire, mĩgũnda ti mĩikaru wega. Na nĩ gũkoretwo kwĩna ũmũ mũingĩ mũno mũgũnda, nginya ona mbembe. Ningĩ andũ aingĩ matikũgetha tondũ irakoretwo hĩndĩ ciaruta ciana na igakorwo yani ikĩenda gũtunguha, no rĩu harĩa mbura ĩrakĩrĩire, mbembe icio iracokire na thutha. Andũ aingĩ nĩ mekũgĩa na ng'aragu mũno mwaka ũyũ. Thank you, thank you, brother. Ĩ, ũcio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩcaũ. Asante, thank you, thank you so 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 much. Mathaa makwa nĩ mathira. Ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa othe manyita itemi harĩ kũharĩria program kana tabarĩra ya ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kim Joe kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru, asante sana, na mũndũ ũgwĩtwo Simeon Ngure arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mathaa makwa nĩ mathira. Rĩu tũgomane wona ciahanda thaa 4 nĩ ũndũ wa mohoro maitũ ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ĩthiranĩte. Rĩu tũcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Reverend Mũtũri wa Mwairũ. Nĩ ngatho. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya.